Ngai wakwa Enekona tawarikane irone mie Narerude moirikane Ewe tokinyithetie haha baba Nitwagweta Ebeneza Amokera katho kuma ngoro-ini Kuona nitutwanite wega Naithue nitwakwĩhokera rũciũ Ngai ikagia mĩguĩ yakea Kahuruta thũ akasirurumeriama Durume mbura ya mbembe onama Karame mwaki icoka cia Ngai wakwa Ikoneka Twaga mũhotoro Wohoti nĩguo ndikae kũninwo Nĩguo ciakwa weaga magũrũma Kwa ihenya ngateng'era tũgorira ya mũgoma Tana jana we
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ agocwo. Mwathani agocwo. Ndeithia kũgeithia neighbor yaku no mwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Geithia andũ erĩ atatũ. Yes, no ethe kaũndũ ũngĩmwĩra nĩ mũthaka, etha kaũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wake. Nĩ tũkũrathimwo nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũcinĩ rwega Mwathani atũhete nĩ tondũ tũke tũmũgoce na tũmũcokerie ngatho. Na nĩ tondũ woguo ningĩhoya tũtongorie nĩ praise team. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno nĩgetha twĩre Mwathani nĩ atũgegetie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Na nĩ tũkũrathimwo nĩ Mwathani. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ndecũrania ũrĩa ũtariĩ. Praise team. Yeshurania ulia we utari Wana jata Weni na idosione Siageira nyodo Aoti waku Kono ya kwa Lemlego kuinera Nyodo olea We monene Kono ya kwa
agigithie na mbere akiuga atiri gaka ni kaundu kanini muno he mwathani ni undu ni ekumwe uhotani wa kuhota Amoabi. Ugo niguo twenda mwathani rucini rwega gwitikani na kiugo giaku. Otoguo hindi iria ndungata ciaku ciaimbirio ni maundu marito na ikarigwo ni kuiguthiira. No hindi iria munabii muthamaki Jehova ndungata yaku Elija muthamaki okire nake akimariria kwetukira mugambo waku akimera undu uyu maitho-ini manyu no ukorwo uri muritu ona no mwethe njira wa gutwikaniria na muage ona no mwethe andu mangiuka nigetha muhote kuhurana na mutwarane rugendo ruru mareme no we Jehova Ngai hari we ni undu wothe ni ukutika muhuthu na kuni tukwenda gugutia ona ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi gwata service ino turathi namba yo kiogona kia matu-ini twenda gwitikania muthamaki na roho na umo wa matu-ini ati Jehova Ngai mare marituhite thini wa ngoro citu ni tondu tuthagathagite nigetha tuke nigetha wari na ithuĩ no twa muthamaki Jehova utucerere ututhambie no tucokererie no mutheru wa Ngai ni tukwenda gwitikani na kiugo giaku ni tondu kiugo giaku muthamaki mwega ni moyo ati ni ukuhota maundu mothe ni twakirekeria ukorohi-ini gwaku nigetha ukorwo ri hamwe na ithuĩ no tutongorie tugikugoca mwathani tugikira maundu mothe muthamaki mara mbere itu twahoya urumwe wa matu-ini ni twagutia ninge ni twagucokeria ngatho ni tondu ni tuwi ni ugukorwo ri hamwe na ithuĩ na ni thiini wa ritwa riaku Kristo Jesu twakuhoya ora ninge twagucokeria ngatho. Praise him. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joera guoko gwaku uguo. Amen. Haleluya. Geithio cioki mwire ni hinda ria kugoca na thagathage ngoro yake wega goce mwathani. Soke tuhurire Jesu ruhi wega. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tutena mbere na kuhurira Jesu ruhi wega. Nakugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga nakugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga nakugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ nakugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga nakugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ nakugoca ihinda rĩrĩ rĩamũre mahĩndĩ matananoga Nahi
ng'ano citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Jorodani yako imegĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Jorodani yako imegĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Mũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Jorodani yako imegĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua ĩni we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda maũndũ marĩa we ũtĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra kuma na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio othe matũũra makũgoocaga ona kĩndũ kayũka njakĩra na nĩ waheire kĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũra ndoima gũkũ thĩ amũkĩra kuma na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio othe matũũra makũgoocaga kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnjĩraga gũtirĩ mũgono ũkaganĩra wĩra-inĩ waguo amũkĩra kuma na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku othe matũũra makũgoocaga Nyama Kurume kuraya bebe onama Narame mwaki shoka cia Ngai wakwa ikoneka Wahoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngatera mariga ya mũgoma Mũrungu njĩra yaku nĩ hinyanĩru nĩwe ngoya megiti tanaria nawe wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngatera riga ya mũgoma
Ngai witũ waerikana moyo na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra imeitene atĩa gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega gĩakwa na baba nagĩtuire rĩtwa rĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa waimire mĩtheko yakwa yamĩra andũ haha gũcoka haha wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega Soka nguma waragiria iga ikoima maya ndwakumaka we ni wega yuria turenda jikarage nawe ndikuwe ye muti wakwa birwo jikarage nawe madina Nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩkwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa rũhĩtangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe
Moderu
Jehova ni tondu Ngai ithe witu niguo urokire gutwarahura naguo Mwathani watuhe iheo cia muoyo o mundu rita riake Ngai twatwikania utuko wa nduma Mwathani no waturora na ritho riaku ria tha Ngai ni wendo waku Mwathani ugeire rucine rwitu hariwe Ngai ithe witu waloka guturingaringa Mwathani tumete itigano cikaro-ini citiganite Mwathani na ngoro citu Mwathani niwe ucio etheine Jehova Ngai ithe witu wa kigongona kiria cikuite Mwathani na nikio Ngai witu wahithire ngoro theine Ngai niguo ndikanamenywo ni mundu kigongona kia uthingu no we no ria uretawala Mwathani amimenyage Jehova Ngai ithe witu nikio twathathaia twatia ritwa riaku Ngai nikio twari nenehia oriki Ngai ithe witu tutari Ngai inge tungihoka Jehova tutari Ngai inge tungiinamirira Mwathani otiga Ngai ndoire wa ikarete oko iguru Jehova uthiururukeirio ni athuri 24 Ngai na theru othe Mwathani magikongoyagia na magigutiaga Jehova amukira ngumo na ugoci Mwathani iria cirauma tonua-ini twitu Ngai nigututeithia gukiheo kia muoyo Ngai ona ugima wa mwiri Ngai thengiu Ngai ithe witu ni tondu witagwo Ngai iguru ria maya Mwathani ri
nituthiete kinyume na wega waku Ngai. Muthamaki mwega tukite kigongona-ini giki Ngai, niguo twiiturure maria tuthiete against your will all the week Almighty. Mwathani tutherie riu Ngai, tutherie na thakame ĩyo ya mũrũguo Jesu Kristo Jehova, na niguo igongona ria muthenya wa umuthi Ngai rituike ria kuruta mũtararĩko mwega mbere-inĩ yaku Ngai, kigongona kia uthingu Baba rĩ, tutikaie kuma na mango gatũrũme ka uthingu ni ũndũ wa kwaga kũrehera mehia maitũ Ngai. Mwathani twakuhoya tutherie Ngai, twakuhoya turekere Mwathani, twakuhoya Ngai ithe witũ tuigue Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Ona kigongona gĩkĩ Ngai ithe witũ, Mwathani gĩtherie Baba Ngai, tondũ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, kũrĩa Ngai ithe witũ ngoro iria ciunĩkangĩte ciũkaga kũgĩa hinya Mwathani, kũrĩa Ngai ithe witũ arĩa morĩtwo nĩ mwĩhoko Mwathani mokaga kuona Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthima Mwathani watumũrire Mwathani tũkĩnyuagĩre Ngai, nĩguo tuonage marĩa mothe tũrĩendaga Ngai. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai ithe witũ rĩtũre rĩnenehete Ngai, rĩtwa rĩaku rĩthamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai witũ. Nĩ wega Baba Ngai, tũkĩririkana Ngai ithe witũ ndungata ici ciũkire gũkũmatha Mwathani. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twagĩa na kanya ga kwaria nawe Ngai, nĩ twaumbũra marĩa Ngai ithe witũ me ngoro-inĩ citũ na njĩra ya nyĩmbo Ngai, nĩ twaumbũra Ngai ithe witũ marĩa me ngoro-inĩ citũ Mwathani tũngĩenda tũhingĩrie Ngai na njĩra ya mahoya Jehova Ngai. Mwathani tũma mũraika waku Ngai ũrĩa wĩgwatagĩra mahoya maitũ Mwathani, na nĩguo agũkinyĩrie Ngai, na nĩguo ũtũcokerie kũringana na wendi waku Ngai. Muthamaki mwega, twĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai rĩ, twakuhoya Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa gũtherũka, kĩrĩa gĩgũtherũka Mwathani Ngai witũ rĩ, gĩtuĩke gĩa gũtũhonia Jehova, gĩtuĩke gĩa gũtũhe mwĩhoko Mwathani, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo Ngai. Mwathani kwĩ maũndũ maingĩ tũtigire Jehova, ona kũrĩ andũ angĩ tũtigire mĩciĩ Mwathani, angĩ Mwathani matiũĩ nyũmba yaku Ngai, angĩ Mwathani no kũgĩa na ũgondereru Mwathani. Ithe witũ wa kĩgongona twakuhoya ũgĩtũrathima Mwathani rĩ, onao marathime no maririkanie Ngai arĩa matarĩ na gũkũigua Mwathani rĩ, we Ngai ithe witũ nĩo ũtwaragĩria Mwathani, marĩrie tondũ nĩ ũyũ njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra mũndũ agakũigua na agakũmenya Jehova. Nĩ wega Ngai ithe witũ tũkĩrehe bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku Ngai, ithe witũ wa kĩgongona, nĩ tũrauga atĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ Mwathani, no Ngai ithe witũ tũkagĩa na mĩkayo mĩingĩ na inegene rĩingĩ Ngai, nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũritũhire Ngai, no ũndũ ũmwe ũratũhe mwĩhoko nĩ atĩrĩrĩ, arĩa othe magwĩtĩkĩtie na makwĩhokaga Ngai, Mwathani Ngai ithe witũ gũtirĩ hĩndĩ magathira, no gũtũra magũtũra maonete wega waku Ngai. Kĩrũgame na bamĩrĩ citũ Ngai, iria iragerera moritũ-inĩ ma ndwari Ngai witũ monekanĩre Baba, iria iragerera moritũ-inĩ ma mbeca Mwathani matiririkane Ngai, because you are God provider Almighty. Iria iragerera Mwathani moritũ-inĩ ma ndwari Ngai, guoko gwaku kũrĩ hinya Ngai, kũu gwetirwo Alpha na gũgĩtwo Omega Ngai, kũrĩ hinya wa kũhonania Mwathani, gũtambũrũkie nĩ tondũ nĩwe Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ kũrĩ arĩa marĩ na mũthingi wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, na mahinda maya marĩ mĩciĩ-inĩ yao Mwathani Ngai, tondũ nĩ ũrĩa marathimĩte na mĩaka Mũthamaki mwega Ngai, reke ona rĩu marĩ gĩikaro-inĩ kĩu Ngai ithe witũ kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo gĩ-connected nao Ngai, ũkĩmatirĩra kĩthithi gĩaku ũkĩmarathima Jehova, na rĩrĩa Mwathani marĩ o kũu marĩ Ngai, maria kiugo igũrũ rĩa gĩikaro gĩkĩ Ngai, Mwathani gĩkahinga Mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩwe Ngai. Mwathani mbere-inĩ itũ harĩ elders arĩa tũnete Mwathani, nĩguo matũtongoragie Mwathani, ithe witũ wa kĩgongona manengerete mũthĩgi Mwathani, tondũ nĩo wonete nĩo magĩrĩire gũtũtungata Ngai.
Mwathani maguta maku Ngai ithe witũ ndũkanareke maniare kwao, mangĩkaigua nĩ mahĩnjĩte Ngai, reke maririkana mwĩto waku Ngai, na makaririkana gĩthima kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Ngai. Mwathani gĩgatherũka makagĩa na mwĩhoko Mwathani. Ona ithuĩ Ngai ithe witũ tũtuĩte mahete Ngai, tũtuĩke mbũri ng'ondu iria mararĩithia Mwathani. Twaiya gũkorwo tũrĩ mũrigo mũtũrĩre-inĩ wao Ngai, twaiya gũkorwo tũrĩ ihĩnga Ngai ithe witũ, no nĩ ndĩrakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũtua ng'ondu cigwathĩka, nĩ ũgũtũtua ng'ondu ciĩna mbugwĩro, nĩ ũgũtũtua ng'ondu ciĩna wĩtĩkio hĩndĩ ĩrĩa iratongorio nĩ mũrĩithi Mwathani. Ngai ithe witũ na nĩguo tũtikaiye kũmaikia magerio-inĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩrĩa ndĩrahoya rĩa wĩtĩkio Jehova. Kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtũhete mũtungatĩri ũrĩa ũtũtungataga Mwathani, aiya gũkorwo athiaga mairĩnji Mwathani nyingĩ Jehova nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Ithe witũ wa kĩgongona ũkamũririkana mũthenya wa muoyo Ngai, ithe witũ wa kĩgongona ũmuonekanĩre na ũmũrathime Ngai, ũkamũheaga hinya Ngai, agathiaga ta thwariga werũ-inĩ ona etarĩ na maĩ Mwathani ũgakorwo ũrĩ maĩ Jehova. Kĩmũririkane o kũrĩa arĩ Ngai, mũhe ũgĩ mũingĩ Ngai ithe witũ rĩrĩa anyitĩte this mantle of leadership of this parish, O Lord. Ngai witũ mwĩke wega Baba, nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩririkana ciana citũ Mwathani iria ciĩ macukuru Mwathani, kwĩna moritũ maingĩ aciari Mwathani Ngai ithe witũ, angĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ kũrĩha school fees Ngai, ona angĩ Mwathani matirona daily bread Ngai, no Jehova Ngai ithe witũ kũgerera ciana icio tũrathimĩte nacio Ngai, twĩke wega Mwathani, marathime nĩ tondũ nĩwe Ngai ithe witũ wa igũrũ. Arĩa arwaru Mwathani mahonie nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya Mwathani. Ithuĩ no tũmauge atĩ twĩ nao Mwathani, no tũtingĩhota Ngai ithe witũ tarĩ nao Mwathani. Kĩmaririkane no meke wega Ngai. Mwathani kiugo gĩothe kĩagwetwo nĩ ndungata yothe ingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, na mũrango ũrĩa Ngai arĩ mwana arĩ mũthuri arĩ mũtumia Ngai. Mwathani ndũkareke ciondo citũ cinũke citonete Ngai, ndũkareke Ngai ithe witũ tũinũke tũtonete Mwathani, tondũ tũkĩte gũkũmatha. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo kũrĩamũrwo ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ora wĩkwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthirisha ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o tũthĩitũria matwĩhagia, na ndũgatũre magĩrĩire no gũtũhonokia kĩũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tupigie wana praise makofi. Thank you. Thank you. Nema nĩ kũrĩ Ngai ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ. Bwana asifiwe. God bless you. Tondũ wa hau twakinya nĩ Mwathani. Kahinda gaka ndĩra tũkĩire kiwango kĩrĩ gĩa wĩini na tũkwambĩrĩrio nĩ district ya Central, na please chance nĩ ya stanza igĩrĩ na nĩ tũkũrathimo Central, Mwangaza, then Guild tũrĩkĩrĩ na choir. So please Central, karibuni 2 stanzas, na pia Mwangaza mafuate Guild, then tũrĩkĩrĩrie na choir. Karibuni. Centro kaitũgoce Mwathani na rwĩmbo na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Twĩtagwo Central family, tũrĩegana twendete Jesũ nĩ Mwathani. Tũrenda kuuga nĩ mahoya matũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte ti ũndũ wa hinya witũ, imegharimu mkono wa Bwana. Studio.
thabarĩ itũ ndĩarĩ njega rĩrĩa twoimaga Misiri, gũtirĩ ona ũmwe wetĩkagia nĩ tũgakinya Tharama, marĩa tuonete na tũkaigua matũmaga tuone nduma, ona nyĩmbo iria tũĩ kũina tweragwo tũine cikora, nĩ hinya wa mahoya watũma tũkinye ũmũthĩ, Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na tũkamwĩhoka mũno, nĩ ahingĩtie wendo witũ na agatũgiria maithori, nyĩmbo iria twainaga Zayuni no tũcine tũkenete, Joronda nĩ yarĩ kũraihu na no nginya tũngĩathire, gũtirĩ warĩ na ũmenyo ũrĩa tũtarĩ rũĩ, no Ngai nĩ atũtongoririe na agĩtũtongoria na itũ, tũkarũgama rĩa thiĩ tũkariũma nĩ hinya wa mahoya watũma tũkinye ũmũthĩ, Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na tũkamwĩhoka mũno, nĩ ahingĩtie wendo witũ na agatũgiria maithori, nyĩmbo iria ciainaga Zayuni no tũcine tũkenete, ndarĩ ũmwe warĩa manyitĩtwo no nĩ arĩ na mwĩhoko, arĩa marĩ mbere yakwa manyitĩra no tũgũthiĩ, ningĩ arĩ na mũgambo wanjaragĩria ngĩtoria, ningĩ ndarĩ na wĩtĩkio nĩ Ngai wanjaragĩria, nĩ hinya wa mahoya watũma tũkinye ũmũthĩ, Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na tũkamwĩhoka mũno, nĩ ahingĩtie wendo witũ na agatũgiria maithori, nyĩmbo iria twainaga Zayuni no tũcine tũkenete, agĩtũmanĩirie na gũtirĩ wandeithagia, ngo ciakwa igĩitwo thogora o ngĩgeria ngakinya, ũmwe gũgĩthera na ndume ĩgĩcoka thutha, ndirĩ wa gũkomborwo thirĩ wakwa nĩ mũrĩe, nĩ hinya wa mahoya watũma tũkinye ũmũthĩ, Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na tũkamwĩhoka mũno, nĩ ahingĩtie wendo witũ na agatũgiria maithori, nyĩmbo iria twainaga Zayuni no tũcine tũkenete, watũma tũkinye ũmũthĩ, Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na tũkamwĩhoka mũno, nĩ ahingĩtie wendo witũ na agatũgiria maithori, nyĩmbo iria twainaga Zayuni no tũcine tũkenete. Hallelujah, tuwapigie makofi. Thank you, thank you, thank you. Tumahũre rũhĩ wega na nĩtũkũrathimwo nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Wana Central, karibuni ndio tulete sacrifice yetu. Karibuni. Thank you Central, Ngai itũ mũrathime na mwĩke wega, nĩ gũtua matua mega ma kwenda nginya Ngai. Sacrifice ĩno mwarehe mbere ya kĩgongona gĩkĩ, Ngai e matu-inĩ aromĩamũkĩra, aromũtuga, aromũkenia, aromwĩka ũrĩa mũngĩenda gwĩkwo nĩ Jehova. Koguo thengiũ mũno, nĩ itua rĩega mũno Elder na district, the entire district, nĩ tondũ wa gũtua itua rĩega rĩa kũhe Mwathani indo ciake, tondũ nĩwe tũmbĩte, nĩwe tũteithĩtie agatũkinyia hau. Ĩkĩrai haha, Ngai arona mũgĩkĩra, Ngai arona guoko kũu gũgĩtambũrũka, Ngai arona mũgĩka ũguo, turiai maru tũhoe. Ngai arona ũgĩtambũrũkia guoko gwaku nĩ tondũ wa kũmwenda,
aria mangehota guturia no maturie maru. Kanitha niturugamei tuhoe. Kanitha niturugamei. Itugukena muno ndadi witu tugucokeria ngatho muthenya wa umuthi na makiria muno mwathani ni district ito ya Central kuona mwathani Ngai matuini boka mwathani ona gucokia ngatho na kure nginya sacrifice yao. Hena matua mara matuite mwathani, hena maundu mara marakwirire maingi baba matuini, na ne wona ne wega mwathani Ngai wa matuini ndukata ici ciaku icio rathimite icio wikite wega uguo mwathani Ngai moke mwathani mbere yaku macokie ngatho. Mwathani kuria kungikorwo kumomokete mwathani mwako mweru nowe tungihoya mwathani wionanie kuria guothe mwathani Ngai wa matuini mangenda gukinya we mwathani ici ndukata ciaku ituritie maru haha mwathani kigongoni-ini giaku mwathani uromona ona mwathani maithori mao ona matata ma maithori mao mwathani Ngai marogukinyira maroikuruka mwathani Ngai wa matuini ona kuriwe mwathani Ngai wa matuini indo ici marehe nitwacirathima baba matuini igithie kuruta wira waku mwathani Ngai ona wira wao mwathani marutire mahe hinya mahe hoti mahe mwathani miri miega mahe afya njega tura mwathani umekite wega turo makenetie matikanone thina matikanone ruo matikanarware mwathani Ngai turo manyitete guoko mwathani ici ni ciana ciaku marima mangekenjo mbere yao ukamataithura matikanagwe na matikanaone mwathani thina matikanaunike na ukamahotanagira kuria guothe mwathani mekwenda guthii iwa mahoya maitu ndadi witu ntwaguthaitha wega-ini waku no amurgo Jesu Kristo mwathani witu twahoya na tuge amen. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Wedani kujeni. Wedani housing. Wedani housing. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ngeithia irera-ini mwathani agocwo. Nĩ gĩkeno twĩ nakĩo kwĩ Ngai ona kũrĩ kanitha ũyũ wa Association through the session na chairman matongoretie nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka tũkĩte nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho na ihinda tũrĩgĩte haha na kwĩra Ngai thengio na kũmwĩra thengio nĩ ũndũ wa marĩa mũtwĩkĩire na nokĩo tũkĩte gũcokia ngatho na rĩu tondũ mahinda no mathiangu tũkwenda kũmũririkania atĩ no tũthiĩte na mbere na he maũndũ marĩa tũkũmũgwetera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Njĩtagwo Douglas Kĩirũ na ndĩ mũhonoku. Kana member 001 ithi mutio gwa ni 001 mutio ni wa 001 Elder Douglas please come. Muthuri uyu niwe waigireire waikarire thi agiciria uhoro wa the former Wedani Sacco now the United Winners Sacco onwe member number 001 tumuhurire iruhi. Muthuri uyu ni akuite andu aingi muno kindayaya niĩ ndĩ ũmwe ona wori ũmwe mũndũ wothe member tondũ tigani ũguo aikarire thĩ na arĩa maikarire o magĩcia tũtingĩteagĩra na umoja Wedani nĩguo tũmũhũra iruhũ rĩu ũngĩ agĩikara thĩ. Yes, na nowe member 001 wa Wedani Housing nowe 001. Marĩtwa makwa njĩtagwo Nduta Margaret na makĩria moguo niĩ nĩ nyenda mwathani nĩ tondũ wa kũnyenda na kuhonokia. Niĩ ndoka kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo na rĩtwaina ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndoka kuga nĩ wega andũ acociani nĩ tondũ January tuonire kiundu kingi kirima kiari kinene muno thiini wa Wedani Housing tukigura mugunda no tutiari na guthie kwenderia tugioka haha tugioka tukimuhe uhoro ucio na ni riria nyingirire kanitha ni thomire that theme ati no maundu kirima kiu kinene it is a very simple thing before the Lord. Na rĩrĩa tuokire haha kirima kiu kiari kinene gigituika just a small matter
mugioka mukioya ploti na mukigura. Riu ni ndoka kumwira atiriri, tondu kuri aingi anyu magurire, amwe mokire wabici makigura no matiathire kuo. Muthenya wa mweri 5 we otathire guthie kuona bacon ciaku, we watumire mundu athie agakonere, ni ndenda gukwira tugathie kuo nigetha uke ukio mark no tige wairiga, tondu riu kuu ni gwaku. Ithe tiguo, ithe tiwega ukirehe ndumiriri teyo, tondu kuu ni gwaku. It is no longer belong to Wedani housing, it is your property, tondu ni wagurire. Na ngauga mundu uria werirĩirie guthie agicoka agituika ni atiga guthie, na kuri maraugire matingithie matingigura, tondu ni hatigirite just 5 plots itigarite o ithano peke yake. We watigirwo na thutha, turumirire tugathie twiki atia, ni tugathie kuo nigetha uthie wone. Na rĩrĩa tweka kĩndũ gĩtagwo twamũtwara gũthiĩ kũ view, ũngĩaga ũka kũ mark, tũtikoragwo na any other responsibility ya ũgagũtwara kũu rĩngĩ, tondũ nĩ twagwĩta na warega gwĩka atĩa gũka. Ithe tu ũgakĩrĩha cost, ithe tiguo gũthiaga. Ũngĩtwage gũthiĩ rĩ, ithe tu ũgagĩcoka ũrĩhe cost. Ta rĩu cost ĩrarĩhwo nĩ housing, nikĩo tũrenda gũkwĩra ũgoka, na twauga ũke na kĩ, na kĩndũ gĩa kũmaki haku, nigetha muthenya ũrĩa ũgathiĩ kũu ũrĩ wiki rĩ, you develop ukimenya gũkũ nĩ gwaku, ũtarĩ na any other alterations. Ni nĩ ndacokia ngatho, tũtirĩ na ũndũ mũnene tũkwenda gũka kuga tiga ũcio, na ngwĩciria ũcio nĩ mũnene mũno, nĩ tondũ thĩinĩ wa last week, I think it is this week, yothe ndĩronaga TV kiuga gukirirwo andu a diaspora mwagurire mugikorwo mwagura riera. No riu tondu Wedani ni itu ri, ithu tutingĩkorwo tukiendia ki riera tondu ni yaku. Na ka mwisho karia nguriganĩirwo ni atiriri, ona wewe utari wa member wa Umoja Wedani Housing, uka kwiraga kamwingi koyaga ndiri, na nitukwenda gukorwo twi hamwe ithuothe nigetha tutuike amwe a Umoja Housing. We want to invest in our own, tondu kira tuona tucokagio kuri inyuĩ. Ithe tiguo, ithe tucokagio kuri inyuĩ, gicokago kuri ithuĩ, gukira kambuni iria ingĩ ciendagia magacoka faida ĩgekĩrwo mũhuko nĩ mũndũ ũmwe, ithuĩ icokagwo mĩhuko itu. Na macio manini na maingĩ, Ngai wa mũrathime na mwende na mũtũrie. Amen. Torere Margaret Rohe na tondu nĩ mokire gũkũ na makiuga tũkone mĩgũnda, na nĩma ũguo nĩguo mũngĩra YouTube mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno, andũ magũrĩte America magoka gũkũ makendia kumbe gũtirĩ kĩndũ. Andũ magũrĩte nginya nyũmba, mũndũ atũmire milioni 5, milioni 3, milioni 2, gũtirĩ. Kabe no itũ tũragũra na tũramenya tũngĩtua kũhanda mũndũ tũngĩhanda na tũmenye kũrĩa tũngĩkũruta mwena chairman. Koguo twacokia ngatho na matinoka moko matheri, moka gũcokia ngatho na 10,000. Ngai tamũrathime na mwĩke wega na tũthiĩ na mbere kũgũra mĩgũnda. Thank you. Tũgũthiĩ na mbere kũgũra mĩgũnda chairman. Mwangaza, karibuni. Tucokirie Ngai ngatho na rwĩmbo na tũkũrathima. Mwangaza please, tondu amathaa tũtigaikare. Mwangaza tumire muthenya witu ndume ingĩha mũno ona riũa rĩakane, na tũkũrathima. Tujaribu kuharakisha kidogo, media nĩũkorwo agĩtwĩkĩrĩra na nĩtũkũrathimwo. Mũtikĩũrĩre Mwangaza karuhi. Alafu nyitithire guoko gwaku tũhũrĩre Mwathani, shikanisha mikono yako. Huduma yaingira mũno na riũa rĩakane, na mbura yure nginya yenje mĩtaro, igĩtigĩra ona ningĩ ikĩmaka, tondũ nĩmũnyitĩrĩire ũgakĩnjũra, nĩkwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩkwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu. Ena mĩrigo mĩritũ nawe mũgaga
Yerusalemu ekweyaona merigo yothe meritu. Thank you very much. Guild, karibuni sana. Guild, karibuni sana. Israeli walipopiga kambi mlima Sinai, Musa alipanda juu ya mlima kumsikiliza Bwana. Mungu kawakumbusha, aliwabeba juu ya mbawa za tai na kuwasogeza, kuwaleta karibu na yeye mwenyewe. Lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani na ni taifa takatifu, mlioteuliwa kutangaza matendo yake, alowaita na kuwapa mwanga. Mwenyezi Bwana wao alisema, naomba neno haya, mkitii amri zangu na kulishika hili agano langu, takuwa wa kipekee na makuhani, taifa takatifu. Mtakuwa tunu, watu wangu kuliko makabila yote. Lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani na ni taifa takatifu, mlioteuliwa kutangaza matendo yake, alowaita na kuwapa mwanga. Sasa tumeshajua ya kwamba Mungu wetu ni mwema, tuache uovu, hila na unafiki, usuda na masingizio. Sote tuwe na hamu ya maziwa halisi, maziwa ya kiroho, ili kwa hayo yote tupate kukulia zaidi wokovu. Lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani na ni taifa takatifu, mlioteuliwa kutangaza matendo yake, alowaita na kuwapa mwanga. Mawe yaliyo hai tujengwe nyumba za kiroho, tutumikeni kama makuhani waliokubalika. Tumtolee Mungu dhabihu zetu takatifu za kiroho, kwani amwaminie Mungu hata
hataaibika milele. Amina. Lakini nyinyi ni ukoo mteule, makuhani na ni taifa takatifu, mlioteuliwa kutangaza matendo yake alowaita na kuwapa mwanga. Tumtolee Mungu dhabihu zetu takatifu za kiroho, kwani amwaminie Mungu hataaibika milele. Amina. Bwana asifiwe. Must good nitoka gushagatho ni uria Ngai atwikire last week, tukiona Ngai munene tukira na agitwikira atauga Ngai wa mwere mato supportire Ngai amonekanire na amende na hinda ria uru Ngai akamugitira. Bwana asifiwe. Ni joy gatho iticokagia moko matheri, iticokagia moko matheri. Ici ni gatho cia uma no kiarĩte ndĩrona haha ũguo ikinya-inĩ andũ magĩte hanini. Koguo next time twakinya wega nĩguo tũke wega twĩbundithie hau ũguo, na nĩ mwageria nĩ moya arĩa ndona makĩhĩtania. No, it is well. Na nĩ twaugire na twĩkena mũno tũkiuga andũ a dancer wandegwa kwarĩ kwega mũno Sunday. Nĩ ndakinorojire ndwarĩ kuo na joy kũrĩa warĩ kwarĩ kwega mũno sana. Dancers nĩ marĩinaga each and every one Sunday ya mweri, Sunday ya mbere nĩ marĩ. Koguo twacokia ngatho Umas Good, Ngai twamwĩka wega, nĩ mwarehire indo nyingĩ mũno na tũkĩra mwathani nĩ wega. Ndigũciuga but you did it. Na charity through patron mũndũ tahotire gũkinyia akinyie nĩguo tũhote kuona maũndũ mothe makĩagĩrĩra. Tũramenya igongona rĩanyu rĩ njĩra na tũtikenda handũ hakagĩa na mũhĩnga. Kanitha tũrũgame tũhoe na Umas Good. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku inene Ngai. Aya nao mwathani Ngai wa matu-inĩ na atumia aitũ a kanitha ũyũ baba witũ, our ladies, mwathani Ngai wa matu-inĩ moka na magĩa na mũthenya wao. Bũrũri wothe mwathani na East Africa yothe baba witũ maraikarire thĩ marauga mwathani tio marahotete, tio marabangĩte, tio maratumire gũthiĩ kũrathire. Nĩ kũrathire wega, maragĩa mwathani na nyĩmbo nyingĩ, maragĩa na ũhotani mũnene. Mwathani tũrona wĩ mwena wao, nĩ twacokia ngatho na nĩ twakena nĩ ũrĩa mwathani wa marathimire, nao nĩ moka gũcokia ngatho. Ũmeke wega, ũmarathime, na nĩ tũrĩtĩaga nao. Twamona mwathani tũkonaga we nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twakĩmahoera wega waku ũmaigane. Atumia aya matikanage kĩrĩa makarĩkanĩra mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩrĩa gĩothe makarĩkanĩra matikanage mwathani. Ona mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa gwĩka wega nyũmba yaku, ona kwao matikanage. Mathĩkagĩrwo, maiguagwo, o mwathani ũmakenagie. Igua mahoya maitũ twagũthaitha nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Thank you Guild. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kwaya karibuni sana kwaya.
Wow, God bless you, God bless you. Tuwapige makofi vizuri. Tumahure ruhi wega thegio kwaya. Twakinya matu-ini tugakungwira uhotani kahinda gaka. Tũra kuigua tukihwerwo ciana citũ nĩ Elder Jane Muhiu na nĩ tũkũrathima ngĩũka. Ciana nĩ ciũkage. Elder Jane Muhiu, please kuja uombe watoto. Na ngĩũka ciamani aranjĩra nĩ tondũ wa broti kũgũra. Nĩaraigua ngoro yake akĩmwĩra hena andũ mangĩenda information tondũ wa broti. Koguo ũngĩenda kuona kana any information ũngĩenda, please hena desk harĩa nja, no ũthi no mone na nĩ ũkũrathimwo nĩ Mwathani. Karibu sana Elder. Ciana nĩ ciũke, arĩa mena ciana rehei nĩgetha tũhote gũcihoera. Ona iria nini mũno tũtangĩhota kuona nguwe nĩ aciari. Tuharakishe watoto ili tuweze kuomba. Yuhai nigetha tuhote kuhoya. Mwathani nĩ twakũgatha mũno nĩ tondũ wa wega waku na ũtũũgĩru waku wĩ matu-inĩ. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nene na ũgatũrathima na kĩheo gĩa ciana. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũcihotithia na kũhotithia aciari ao gũcirehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Na nĩ tũgũkena Ngai witũ twaciona nĩ kũmenya atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno Ngai ũtũhete. Nĩ twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra ciana ici hamwe na iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa irathi igĩthiĩ na mbere na kũrutwo. Mwathani ona ayuthi aitũ nĩ twamahoera wega waku, Ngai ũrothiĩ na mbere ona kũmarathima. Gĩtungata ciana ici citũ rĩu ciĩ gũkũ kanitha-inĩ na iria ikoragwo igĩthiĩ mathukuru hĩndĩ ciothe ũgatwaranaga hamwe nacio. Mwathani twacihoera kũgitagĩrwo nĩwe na Ngai witũ citeithĩrĩria nĩgetha ona cigĩkũra cikũrĩ ũndũ itakoima thĩinĩ wa njĩra ciaku. Kĩrathime aciari a wĩhokeire ciana ici nĩgetha kĩrĩa gĩothe marĩbataraga nĩgetha gũcirera Ngai matikanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio ciana ici Mwathani twacigĩtega kũrĩ we nĩgetha hĩndĩ ciothe cikũrage ciũrĩtwo nĩ itĩo ona ikũre cikwendete na igakũmenya. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũgũcitongoria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Asante. Tunataka kukaribisha watu wote kwa ibada ya leo tarehe 8 mwezi wa June mwaka huu, na tungetaka kujua kama kuna mgeni yeyote. Kama kunaye, tunaomba asimame pahali alipo ili tumtambue. Mgeni yeyote ambaye ametutembelea hapa aweza simama. Mgeni yeyote, kunaye mgeni pale na mwingine pale. Kwaya. Kama mtakuja kushiriki na sisi, tunaomba baada ya hii ibada, nyuma ya ule mlango mtapata elders ili tuwachukue majina yenu tuweke kwa vitabu vyetu. Kama mtasoma kanisa zenyu, tunawatuma na salamu. Asanteni, karibuni.
Kanisa tuna matangazo manne. Ya kwanza, district fellowship zote zitatangazwa na zitawekwa kwa screen, so ukae kama unaangalia screen. Ya pili, district zimejipanga kuwa na harvest, na najua kila mtu amejipanga, na leo ndio ilikuwa inaanza. Tulikuwa na Mwangaza na Central, na watafanya hivyo tukienda kumalizia ibada. Sunday tuna district mbili, kuna Greenfield na Dhawabu, tunajua pia wamejipanga. Baada ya hiyo, on 22nd of June, Tumaini na Halisi wamejipanga. 29th of June, Muthaiga, Shalom, Bethel na Neema watakuwa na Harvest Sunday, na wale wengine wote ambao watakuwa wamebaki, tarehe 6 mwezi wa Julai itakuwa ni Busara, Bahati, Comarox, Ebeneza, Upendo, Kanisani, Baraka, Savana na Imani. So tunajua district zitajipanga na zimejipanga vilivyo ili zikuje zilete harvest yao. Kuna kitabu iko hapa na imeandikwa na mhubiri wetu Washira Amachiwa, inauzwa 1000. The Power to Move. Hiki kitabu mtakipata pale nje. Kuna kijana ambaye yako pale nje atawauzia, na sijui kama ako ndani asimame. Hayuko ndani, yako pale nje. You get it at 1,000 Kenya shillings. Tangazo la mwisho, PCMF watakuwa na fellowship yao kawaida Monday saa 1 na masomo inaendelea. Asante, naitwa Moses. Thank you. God bless you so much. Kaida gaka tudako invite our elder Charago nigetha okia tutithia kwa iheo na nitukurathimwo ni Mwathani. Karibu elder. Bwana asifiwe. Tukwenda fungura 10 gacunjĩ ga 10 ũrĩa ũtũmĩte through the week, ũrĩa aratũma through wa pay bill na ũrĩa wĩna kombahaca. Tugerie gũka ha ithuothe na tũgĩkaga ũguo the rest of the church tũrũgame. Acio angĩ moke tũhoe tũrĩ hamwe. Sawa sawa, kanitha turugame tuoe hamwe na aya mare icunjĩ ciao cia 10. Turugamei ituhalakishe madam. Thank you. Tugucokeria ngatho Mwathani witũ tukiuga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ ũkorwo nĩ tũkuonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega mũthamaki wa matu-inĩ wa nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya na mwenyeke ũyũ, na iguo tũke tũgũcokeria ngatho kũgerera maruta maitũ ma 10 Ngai. Nĩ wega tondũ we nĩ watwathire atĩ gatagatĩ ka iria ũgatũrathima nacio atĩ tũkamũra gĩcunjĩ gĩkĩ na tũgĩtheria na tũkĩrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na kuona atĩ ndungata ciaku Mwathani nĩ mekĩte ũguo, na ithuĩ nĩ gũkũhoya atĩ wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra mĩrango na ndirica cia igũrũ, ũmaitĩrĩrie irathimo ciaku iria itoimagwo thutha nĩ maithori. Thiĩ na mbere na kũmarathima, thiĩ na mbere na kũmeka wega, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Arĩa angĩ makũrũmĩrĩra nĩ arĩa maracokia ngatho, mena mbahaci cia gũcokia ngatho no moke, na kuma hau tũkuoya mĩhothi, no Central na Mwangaza nĩo makũrehe mũico. Central makũrũgama mwena ũyũ na Mwangaza mwena ũrĩa. No tũkwamba gwĩta andũ arĩa marĩ na ngatho, please.
Thanksgiving moke arĩa nĩ ikũmi mahonirio no nĩ ũmwe warũgamire gũcoka kuga nĩ wega. Karibuni. Kanitha nĩ tũrũngame. Acheni tuombe. Father, in Jesus' name we want to thank you. Thank you because our heart are very much open to you and nothing is hidden in it, oh God. You know us. When we rise, when we sleep, when we go, when we come back, you have always been together with us. Thank you, God, because your servant have come unto your sanctuary just to say thank you. Let this sacrifice smell a sweet aroma, and in reciprocation, God, bless them and mark them with a sign of your favor. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, thank you. Tauga adwa central nĩo makũrigia na Mwangasa. Dear deacons, moke tuoe the other offerings. Bwana asifiwe. Edarahabu akũrũgama mwena ũrĩa na inũgame mwena ũyũ twambe tuoe indo ici. Andũ a Mwangasa mabange raini moke haha na andũ a Central marũgame haha nĩtũkũhoerwo nĩ ciamani tukĩrĩkia. Samaria kwendana na karuweka wa mweli
mũtumia wa ndigwa. Israeli monete mũthiro makuĩrĩria rĩrĩa itune rĩkĩringa wanyitĩrĩire maĩ Mwena ũyũ nayo makĩringa othe. Elija Samaria kwĩna rabu na karũĩ kahawa mwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Mũndũ aciarirwo mũna ciarigono arerirwo tathomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra. Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahawa mwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Kanitha nĩtũrũgame tũracokia ngatho nĩ tondũ wa district ya Mwangaza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Elder Sharago. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa district ya Central ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Elder Rahab, nĩ tondũ rĩrĩa twaugire atĩ nĩ tũrenda support ya parish merutĩire makiuga megũka namba ĩmwe. Ngai aromũrathima Elder Sharago na district yanyu ya Mwangaza, mũtikiuge ameni. Ngai amwĩke wega na tũrĩa amũkenetie ngoro cianyu. Akenai hanini kana ya nini uguo ma mutore muri akene uguo mwakenera kigongona-ini mutore muri akene support ira turahe parish itu niguo maundu mara mothe tukubanga mature magiriire turai muri akene itwa Central tugucokia ngatho ni tondu wa gwitekera kuoya nginya muthenya wa mbere tuke tuheane kanitha witu support na parish elder na andu aku inyui na inyui Ngai aturi amugegetie na irathimo ciake nyingi muture mwa hada ikamera maita milioni ona kwena riwa ikamera na ikagethwo. Ngai atũrĩa mũrathimĩte. Koguo otoguo twatangathirwo nĩ Elder Moses oguo noguo kũrĩ Tumaini mekuo na arĩ kwa cio angĩ Sunday Greenfield nĩyo ĩkuo Sunday Greenfield na Thawabu meharĩrie na atongoria ao secretaries mone obici niguo tuhote kubanga wira wa andu aria makaruta wira. Twitikie na tuhoe. We Ngai mwene tha, we Ngai watumbire, we Ngai uturaga hinya, uturaga tene na tene mwathani witu. We mwathani Ngai watumbire na muhianire waku. Tuoka mwathani o ringi ithuĩ tutikanoga ukwira wi mwega. Tugutura tukwiraga wi mwega baba. Kuri andu mangenda mwathani guthie ihoero magena ihoero riao matingihota matingiona no Ngai witu gatwa ihoero riega. Ici ndungata ciaku mwathani iraiguire ni go support parish itu mwathani marauga nio megutongoria mwathani we wanarathima andu aku Ngai magatura maria akenu magatura maria rathime rathima Mwangaza mwathani rathima Central Jesu amatu-ini aya matikanage aya matikanaimo aya matikanarĩrĩrio aya matikanararĩre aya matikanahũte aya mwathani ũtũre mekĩte wega. Family ciao nĩ ndathime, athuri ao nĩ arathime, atumia ao nĩ arathime, ciana ciao nĩ arathime, ona mawĩra mao nĩ marathime. Gũthiĩ kwao na gũcoka kwao nĩ kũrathime. Wega waku mwathani ũromaigana. Maturia mwathani umekete wega. Ici indo mwathani Ngai, ici indo mwathani nitwacerathima na nitwacerathima. Na mwathani ndungata ciaku mwathani Ngai o turia twirite tutikanoka nyumba yaku moko matheri moka na indo mwathani haha makureheire baba witu we wanatuma mwathani cingihe mwikaihura igathunguthio mwathani Ngai ona mwathani meke wega matikanage skuru fees ndikanage matikanage cia kuria matikanage cia ukuhe mwathani rathima members yaitu ni wega mwathani nikumahe ni wega nikumahe
mahathani twamahoera wega waku ona kuhona mwathani aria mangikorwo mwathani moka na sacrifice yao makenda mwathani maiguire tha ni tondu wa mwiri hihi kana family mwathani undu indo ici marehe umarathime no meke wega igwa mahoya maitu ngai witu dadi witu ni twaguthaitha na ni wega ni waku baba na murugo Jesu Kristo mwathani na mwonokia witu amen. Thank you chairman na district shere kaya murathime na mweke wega kahinda gaka ni gakuigua mathoma maitu marumaniriire nayo priest mikoro kihaririria mwathani ni akundongoria tukirikia na nitukatheni mwathani thoma na mbere tuguthomero ni Paul Ndegwa kuma thiini buku ria athamaki wa keri 3 kuma 7 nginya 18 na ria keri tuguthomerwo ni our brother Gitau kuma Luka 7:11 nginya 17. Thank you, karibuni. 2 Kings chapter 3 from 7 to 18. Thoma rito ria mbere tukuriona athamaki wa keri kuma 3 nginya 7. Uria uramuthomera etagwo Paul Ndegwa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na rĩrĩ Jehoramu mũrũ wa Ahabu ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli o kũu Samaria mwaka wa 18 ĩrĩa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, nake agĩthamaka mĩaka 12 wa Juda akorirwo athamakĩte, nake agĩthamaka mĩaka 12 nake agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. 7 tukwambia athamaki wa keri 7 kinya 11. Ningĩ akĩrekania he Jehoshafatu mũthamaki wa Juda akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Moabi nĩ anjũkĩrĩire akanema, rĩu rĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tũkahũrane na mbara na Moabi? Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwambata, niĩ tũrĩ ũndũ ũmwe nawe, na andũ akwa no ta andũ aku, onacio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku 8. Agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ, tũkwambatĩra njĩra ĩrĩkũ? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ya werũ wa Edomu. Mwathani arathime ciugo ciake. Bwana asifiwe. Thoma rĩa kerĩ tukũrĩona Luka 7. Luka 7 kwambĩrĩria 11 kwanjĩrĩria 11 na gũthiĩ ũguo nginya 17. Gĩtau Gĩtau na nĩ honokete, Kristo nĩ Mwathani. Luka 7 kwanjĩrĩria 11 gũthiĩ nginya 17. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini, nao arutwo ake magĩthiĩ nake, ona andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu, nĩ harĩ mũndũ mũkui wakoragwo arutwo itũũra, na arĩ wa amwe nake nyina arĩ wa ndigwa, na andũ angĩ a itũũra rĩu marĩ hamwe nake. Na rĩrĩ Mwathani amuona
akĩmũiguĩra tha akĩmwĩra atĩrĩ tiga kũrĩra agĩthengerera hakuhĩ akĩhutia gĩtanda nao akui akĩo makĩrũgama agĩcoka akiuga atĩrĩ kamwana gaka nĩndakwĩra atĩrĩ ũkĩra na rĩrĩ mũndũ ũcio warĩ mũkugue agĩũkĩra agĩĩtĩka kwaria nake Jesũ akĩmũnengera nyina na wothe makĩgwatwo nĩ guoya magĩkumia Ngai makiuga atĩrĩ kaĩ gwitũ nĩgũkĩte mũnabii mũnene o makiuga atĩrĩ Ngai nĩacereire andũ ake nayo ngumo ĩyo yake igĩtambũka Judea guothe na ng'ongo-inĩ ciothe iria ciarĩ gũkuhĩ na kũu. Ngai arathime mathomo make merĩ rĩtwa rĩake rĩa mũno rĩgocagwo. Thank you, God bless you. Gĩkũyũ ti kĩhũthũ, Bwana asifiwe. No kwĩruta tũrerutana na tũkũrathimo ngũhe twarahũke tũine nĩ egũtũtongoria Mwathani na ithuĩ nĩ tũgũkena mũno. Amen. Praise team. Tikira gututongoria tikira guturathima tondu niwe Ngai tikira kwaria na ngoro citũ na meciria maitũ mũthamaki ũrĩ tha kĩrĩa gĩothe ũrĩtũheaga twĩ hakuhĩ kwamũkĩra ona rĩu twĩ hakuhĩ kwamũkĩra twĩ haha kwamũkĩra kiugo twĩ haha kwamũkĩra Ngai getha ũtũteithie na ũtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene Ngai na nĩ ũgĩtĩĩte gũkĩra we mwene na ningĩ nĩ ũkiumaga thutha nĩgetha ũhũnie andũ aku Ngai na nĩgetha ũkĩhingie Ngai. Rĩu gĩa na gũthamaka rĩu gĩa na kwaria Ngai rĩu waria na kwĩgocithia gĩa na kwĩonania gĩa Mwathani na gũthamaka gĩa na kwĩaria gĩa Mwathani na ũhoro wa kwambarara ndanyiha nawe wonekane nĩ twanyiha mũthamaki
nigetha wonekane nitwanyiha ta athuri nitwanyiha ta atumia nitwanyiha ta yuthi nitwanyiha ta ciana nigetha wambarĩre Ngai thamaka Mwathani anjia kiugo kimwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ anjia kiugo kimwe thĩinĩ wa situation citũ anjia kiugo kimwe thĩinĩ wa mawĩra maitũ anjia kiugo kimwe andũ aku mahone anjia kiugo kimwe andũ aku mohorwo anjia kiugo kimwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩra Ngai akwarĩrie kiugo kimwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haha nĩgetha akũrathime haha kwambararie mwĩre agũcerere mwĩre Ngai nĩngwetereire we nĩwe mwega we nĩwe mwĩhoko witũ arauga nĩ ũndũ mũhũthũ moko-inĩ make na mbere yake mwĩre Ngai rĩu ĩtĩkĩra kũnjarĩria ĩtĩkĩra kũndathima. We worship you Lord, have your way now, have your way now. Ĩra Ngai agĩe na njĩra ũyũ ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ũyũ ũhingũraga mĩrango mwĩre athamake rĩu mwĩre arie nawe mwĩre akũhingũrĩre mĩrango thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you. Ĩra Ngai akwarĩrie mwĩre akwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre agũcerere mwĩre wĩ haha na nĩ ũmwetereire mwĩre ndũrainũka mũtacemanĩtie nake mũtaranĩirie nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa methĩ maandĩko marauga nĩ mauge nĩ kuoyanagwo arĩa arwaru maandĩko marauga nĩ mauge nĩ kũhonanagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you Lord. Thamaka Ngai thamaka rĩu Ngai thamaka Jehova thamaka Gatũrũme thamaka Roho wa Ngai twambararia moko maitũ ambararia moko maku o harĩa ũrĩ ĩra Ngai rĩu thamaka Ngai wathamakire kwa Lazaro akigĩa na gũtũũra rĩngĩ wathamakire kwa Batimayo akigĩa na kuona rĩngĩ ona thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa thĩinĩ wa wĩra wakwa thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa nĩ ũrathamaka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you nĩ twagũtĩĩa Ngai. Thamaka Jesũ thamaka thamaka Jesũ thamaka mũthamaki wa thamaki mũrũthi wa Juda thamaka Jesũ thamaka thamaka Jesũ thamaka rĩu Mwathani thamakĩra andũ aya thamakĩra mĩciĩ ĩno thamakĩra athuri aya thamakĩra atumia aya. Oh Lord, we worship you. Thamaka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ikara thĩ. Amen. Amen. Ndoka kivuva-inĩ kĩa rĩanĩrũ harĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai harĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro
tuhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tuhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tuhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tuhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tuhana Mwathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ Matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao Matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao Wapi makofi na chango. Hallelujah. Bwana asifiwe. Joela guoko ni ũndũ wa Ngai. Ngai nĩ mwega na indo ciothe. Angĩthĩthie ũcio ũmwĩre ndĩ mũrathime. Ĩni no mwĩre ndagakũhũthie. Wĩ mũrathime we na nĩ ũrarathimwo. Amen. Tondũ tũkaga kanitha nĩgetha tũrathimwo. Tũtiũkaga tũboeke, tũtiũkaga tũrware, tũtiũkaga tũcoke. Tũkaga nĩgetha tũrathimwo, nĩgetha tũkiuma gũkũ andũ arĩa tũgũcemania nao ona wamere uma kanitha makona nĩ moyo auma kanitha. Bwana asifiwe. Ndũrĩrĩ ũcio ũngĩ andũ nĩ makũmenya uma kanitha. Bwana asifiwe. Cirecio citiga gũkũ, maũndũ tiga gũkũ. Amen. Kwagĩre ndĩ mũhonoku na ti kũrĩa kwa kwĩyugithia, ona ko Ngai no akwarĩrie. Tondũ ona Shaitani nĩ arorĩtie andũ arĩa ahonoku na Ngai amwĩra ndĩ ũmwe wao. Rĩu koguo we ndũngĩ-approve, we kaba wĩtĩkie ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Ndĩtagwo Shiva. Jesu nani twĩndũgwo na nĩtũkĩhanaine nake, ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Amen. Ona ko kwaritũha ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Bwana asifiwe. Tondũ arauga arĩa mahana Mwathani wao matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ona ko ndaga mbia, ona ko ndaga arata, ona ko ndaga mwĩrĩ, ona ko ndaga kwaria ta inyuĩ, gĩtũmi hana Mwathani. Ũguo nĩ kuga ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Hallelujah. Ĩra ũcio ngĩmũhunjia ũmũthĩ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ĩni na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Bwana asifiwe. Pwea nĩ kwega, Pwea University nĩ kuo ndĩ tũgĩthomera ũhoro ũyũ mwega, na kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Mũiga nĩ kwega, kwĩna Ngai nĩ arathamaka na ageka maũndũ manene. Amen. Thank you Chairman o rĩngĩ na Local Church ya gũkũ nĩ kũhe kanya ga gũka gũkũ. Nĩ wega tondũ kũrĩ ũndũ ndaugire mũthenya wa JPRC racia na nĩkĩo nginya mwenda njũke rĩngĩ. Ko ndaugire ũndũ ndingĩrĩ gũkũ. Koguo kũrĩ ũndũ ndaugire
na nä njokete kå menya anga nä ndä må twe mwega tiganä Samido augire atä ndarä må twe mwega nä ndä kä tie kå menya ndä må twe mwega tondå ndä sociani Ngai nä mwega na hĩndĩ ciothe Jesũ akĩ nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa mwamũkĩre ngeithi cia kũrĩa ndahunjagia Sunday majini ndoka gũkũ ndĩmũhe ngeithi nĩ mwamũkĩra ũguo arĩtie na my mom na anjĩra ndoka gũkũ ndĩmũgeithi nĩ mwamũkĩra thank you na inyuĩ mũhe ngeithi tondũ mwaga kũhe ngeithi ndiũĩ ngaheana kĩ kũrĩa ngahunjia Sunday kũrĩa Rũirũ rĩu mũmenye nĩ inyuĩ tegemeo koguo mũngĩaga kũhe ngeithi ndirĩ na mũndũ nyũmba ũngĩnjĩra geithania Bwana asifiwe rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro Bwana asifiwe thank you mũno Ngai nĩ mwega nĩ ngwenda mathaa nĩ mathiangu mũno tondũ nĩ thaa mũgwanja nĩ wega nĩ cia Ngai we na niĩ na mathaa na kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩa Ngai Bwana asifiwe no nĩ ngũkena tondũ niĩ ndirĩ ndathiĩ kĩnyothi ngona kĩnyothi nĩ ikara mũno na nĩ ndĩmwĩraga ngona nĩ ikara mũno ngamwĩra kinyia hau nĩ ngoka kwenjwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana ũgathiĩ saruni ũkera mũgũtumi nĩ wikarire reke thiĩ nĩ ngoka rĩ no Bwana asifiwe nĩ ũmagĩrĩria nginya ĩke atĩa arĩkie Mwathani agocwo tondũ ũngĩhĩtania nyume kĩnyothi ndĩmwĩte mwena ũmwe ona mũĩ ndĩmũhunjia tũcemanie na kũu na inyuĩ mũkiuga ũyũ ndarĩ sawa na nĩ inyuĩ mauga tene ũguo nĩ kuuga ũngiuma kanitha ĩtarĩ thiru na tũtaugĩte kĩrathimo arĩa mũgũcemania nao makuga nĩti nĩ ndauga nĩ inyuĩ mwega Bwana asifiwe koguo ũcio ũngĩkindĩria nĩgetha wĩthembe gwĩtwo maũndũ macio na gwĩtwo marĩtwa macio kaba ũkindĩrie wĩtĩkĩre tũigue kiugo na tuge wega wa Mwathani Bwana asifiwe nĩgetha tũtikagĩtwo marĩtwa matarĩ maitũ Ngai nĩ mwega rĩu kwanja tani ingiuma na nĩ wakĩona ũguo hana rĩu ona ũguo hana na ũguo ndĩraria ona ũguo ndĩrathiĩ matingĩtinda makĩũrĩrĩria kana ndĩmũgũrũki Bwana asifiwe marona direct ũyũ nĩ Ngai nĩ mwega mũtigakĩnume ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo na nĩ tũgwĩkwo wega ndĩrenda kwaria thimũ ĩno kidogo ĩno yatũtongoria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ na thimũ ĩno ĩrauga nĩ ĩgatwarĩria na ĩgatwĩra nĩ ũndũ mũhũthũ maitho-inĩ na mbere ya Ngai Bwana asifiwe rĩu niĩ ndinamũrehera ta Madam Margaret mĩgũnda maguta nĩ ndamũrehera kiugo maguta amen na taito nĩ ũhonokio ũrĩa ũcio ũngĩ wĩna taito Bwana asifiwe kiugo maguta Bwana asifiwe nĩ ũndũ mũhũthũ maitho-inĩ na mbere ya Ngai ndĩraroraga Elisha akĩaria ciugo ici na nĩ cikũnjaragĩria mũno ngarora Elisha agĩtũũra thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩarĩ na andũ matambũrĩkĩte mũno rĩarĩ na andũ moĩkaine mũno rĩarĩ na andũ marĩ na mbia koguo na rĩrĩ Jehoshafatu na Joramu
moka kũhoya ũteithio nĩangĩamerire ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno harĩ mũthamaki, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno harĩ gavana, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno harĩ MCA, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno he ndagĩtarĩ mũna. Haleluya! No ũrĩa merire ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ harĩ Ngai, mbere ya Ngai. Haleluya! Kudurĩra mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Ndamerire ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũngĩcoka kũrĩ Aguna. Ndamerire ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũngĩthiĩ kũrongoria Ngai ng'eni. Ndamerire ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, amen, mũngĩrara mũgĩthiũrũrũka nyũmba. Haleluya! No aragĩa na kũmera ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno mbere ya Ngai. Haleluya! Na akĩmera ũguo, ririkana ndĩrenda gũthiĩ na ihenya, nĩ mbũtũ ya Isiraeli yagĩte na gũũkĩrĩrwo nĩ rũrĩrĩ rwarĩ hau rwetagwo rũrĩrĩ rwa Moabi. Na rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athamakaga, na rĩrĩa amenyire hena thũ ciakwa irenda gũka nĩgetha cinyarire, nĩgetha cindũrage, nĩgetha tũhũrane nacio, akĩona rĩu ũrĩa ngwĩka, tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũritũ na nĩ wanditũhĩra ona ndĩ mũthamaki, ũndũ ngwĩka nĩ gwetha mũrata wakwa. Amen. Akĩhiũka na agĩthiĩ kwĩ mũrata ũretwo Jehoshafatu. Ake Jehoshafatu nĩ mwega mũno, amwĩra niĩ o ũrĩa ũkwenda, ona wenda thigari, ona wenda atĩa, ona wenda twĩke atĩa, ũguo nĩguo tũgwĩka. Na Jehoshafatu aroria nginya Joramu atĩrĩrĩ, ũkwenda twanjie mwena ũrĩkũ? Nake akamwĩra atĩrĩrĩ, tũkwanjia kĩanda kĩa Edomu. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ũkaine ngĩũkire Sociani, na kũrĩ andũ thĩinĩ wa Sociani maũndũ mao me maritũ, mĩtũrĩre yao ĩ mĩritũ. Amen. Bamĩrĩ ciao ciĩ nditũ, mawĩra nĩ maritũ, morera njĩra ũkaga, guothe nĩ gũtumanire, tũrona mbere kana thutha nĩ ũndũ wa ũrĩa ũritũhĩirwo. No nawe rĩu wĩ mũndũ wa Sociani, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana, ũgeciria ũndũ mwega nĩ gwetha arata, nĩ gwetha mũtungatĩri, nĩ gwetha athuri a kanitha, nĩgetha ũndũ ũyũ ũgĩe na kũhũtha. Haleluya! Ũguo noguo mũndũ ũgwĩtwo Joramu ekĩte, ageciria rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ũyũ nowe ũngĩndeithia. No athiĩ kwĩ Jehoshafatu na akĩrwo nĩ egũteithio, na makĩnyita rũgendo. Maandĩko mauga ngamĩra kana nyamũ iria ciakuĩte maĩ na matharaita, maĩ marĩa makuĩte magĩthira. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩka ũguo tondũ sadĩti nĩndĩrahunjia ĩnĩ. Amen. Ndarĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, maĩ nĩ mathiru, kĩrĩa ũraheirwo nĩ gĩthiru, kĩrĩa bamĩrĩ yakũheire nĩ gĩathirire, kĩrĩa waheirwo nĩ arata nĩ kĩrathirire. Bwana asifiwe. Na rĩu o hau Joramu akĩona ona tondũ twĩna Jehoshafatu nĩ marĩu nĩ gwathũka rĩngĩ, njũkire kũmwĩra ona wĩ naũ, ona ũtwarĩtwo nũ,
ona nditĩtwo guoko no atarĩ Ngai. Amen. No arĩnoga, no arĩnoga, na kĩrĩa kũhete no kĩrĩthira, nĩgetha ũmenye kũrĩ Ngai ũhotaga maũndũ marĩa andũ matangĩhota. Uga ameni. Bwana asifiwe. No Jehoshafatu ona ateithia Joramu, no ataũkĩtwo na akamenya atĩ nĩma kwĩna Ngai. Nĩkĩo maĩ mathira, Jehoshafatu aragĩa na kũria Joramu atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ no tuone mũnabii wa Ngai ũrĩa ũngĩtũkuhĩrĩria kũrĩ Ngai. Nake mũndũ ũgwĩtwo ndungata ĩmwe ya Joramu nĩwe arauga atĩrĩrĩ, kwĩna Elisha. Elisha egũkũ. Ĩra ũcio ũngĩ, kwĩna Elisha. Mwĩrehe na Elisha. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nditũ, thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũritũ, thĩinĩ wa maũndũ mawĩra macio maritũ, ndoka gũkwĩra hena Elisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Na rĩu Joramu akĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ rĩ ahana atĩa? Handũ ateithie rĩ ambie kũnjĩra ũhoro wa ng'ano cia mũndũ wa Ngai. Niĩ ndibatarĩtio nĩ mũndũ wa Ngai, batarĩtio nĩ maĩ, batarĩtio nĩ mahiũ maya kana mbarathi ici igĩe na kũnyua maĩ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Kũrĩ andũ tũrera ũkai kwĩ Ngai, Ngai arauga ũkai, inyuĩ mũtindĩkĩte mĩrigo mĩritũ, magatũũria nĩ mũĩ Ngai ũcio aikaraga kũ, ahana atĩa? Bwana asifiwe. No Jehoshafatu arangenia. Bwana asifiwe. Arathiĩ na magathiĩ kwĩ Elisha. Nĩ tondũ wa Jehoshafatu, Elisha nĩ arathikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Bwana asifiwe. Nĩgetha ũndũ waku ũtuĩke raithi, nĩ wega kwĩroraga nĩo ũrathiĩ nao. Bwana asifiwe. We ũthiaga nao, tũngĩkuona nao. Nĩ tondũ wa Joramu gũthiania na Jehoshafatu nĩkĩo arateithio. Maandĩko marauga ũrĩa arauga, Elisha arauga, niĩ ndingĩteithia Joramu, no tondũ mwĩna Jehoshafatu nĩngũgũteithia. Nĩ ũrabatara kũrora nũ mũrathiĩ nake. Nĩ ũrabatara kũrora wona wĩna thĩna, aba ũrore nũ mũrathiĩ nake. Wona matũcenjagie kawigi, nĩ wega kũrora arata aku nĩ arĩkũ. Bwana asifiwe. Wona ũkĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre gwaku, nĩ wega kwĩyũria ũkaithiaga nao, tondũ nao ũngĩtuĩria wega nao nĩ maragerera macio ũragerera. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ wega ũrore nĩo ũrathiĩ nao. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu tani nĩ wega nĩthiaga na andũ na tũgathiĩ ũguo na Anto na arĩa angĩ na mũtongoria ũyũ, no tũthiĩte ũguo taũni twĩna mathuti, ona kũnyonaga na muonere ũngĩ ũgacenjia ũkauga acha ndangĩkorwo ahana ũguo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũrathiĩ nao. Mũndũ ũgwĩtwo Joramu agĩteithio na Elisha kĩmera Ngai ndarabatara kũrehe rũhuho, ndarabatara kũihũria mĩtaro. Kĩrĩa arenda nĩ mũgĩe na kwenja mĩtaro. Na finally ararĩkia na kũmera atĩrĩrĩ, ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, to maĩ tu
tohoro wa njũĩ no kĩrĩa Ngai agwĩka tohoro tu wa maĩ no Ngai ũyũ. Bwana asifiwe, haleluya. No Ngai ũyũ nginya kaũndũ kau nĩ kahũthũ mbere yake. Ndũkire kwĩra mũndũ wacociani ũmũthĩ ona gũikarĩte ũguo gũikarĩte, ona wĩ mũrwaru ũguo, ona wĩna thĩna ũguo, ona ũhorerete ũguo, ona wĩ mũtige ũguo, kaũndũ kau nĩ kahũthũ mbere ya Ngai. Sema amen. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ. Ngai aneka manene. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno he Ngai witũ. Ngai aneka manene. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe. Ta rĩu nĩ mũraririkana tũrĩ andũ anini mũno, nĩgetha wonanie ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno, na tondũ tũrĩ na benso, tũrĩ na mbuku ĩrĩa ĩrendwo, na baba guo nĩ okire Nairobi gũthũkũma, na nĩ ũrenda kuonia ciana iria ingĩ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno he baba witũ. Ameraga etererai baba witũ nĩ aroka wikendi. Amen. Baba witũ arauma Nairobi na nĩ aratehera kĩũitari. Amen. Ũgakĩhahũra andũ, ũgakĩhahũra ciana, na nĩ igoka mathĩ kuona kana thoguo nĩ okire. Rĩu thĩna warĩ baba guoke Nairobi ahĩngĩke age kũinũka wikendi. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩ gwathiaga ũguo nginya mũkirĩte ũkamoria atĩrĩrĩ, haiya baba wanyu rĩ, no hũre baba witũ, tondũ warĩ na wĩtĩkio atĩ ma thoguo gũtirĩ ũndũ na gũtirĩ kĩrĩma atangĩhota. Ũguo nĩguo tũkĩte kwĩra thũ citũ ũmũthĩ atĩ baba witũ nĩ aroka, noka kĩrĩa tũtarĩ no nginya tũgĩe, na nĩ akũmũhũra inyuothe inyuĩ mũrũaga nani. Ũguo ameni. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ baba witũ nĩ aroka. Na wĩtĩaga mũno tondũ baba wanyu nĩ areka atĩa? Nĩ aroka. Bwana asifiwe. No kama no nginya gũcenjie ona environment, no nginya ĩcenjie. Ciana iria iragũthirĩkagia, ciana iria iragũkagĩrĩra, ũkoraga nĩ cioka kwanyu nĩ mwanjie nĩ cianjia gũkũinĩra tũrwĩmbo, tondũ nĩ iramenya thoguo nĩ okire na ndanoka tũhũ. Haleluya. Baba guo gũkũ na ndarĩ gũkũ tũhũ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ kuona he Ngai witũ aneka manene, ona rĩu no mũhũthũ. Bwana asifiwe. Ngai ndĩmwĩre andũ a Ngai, twĩ cukuru na rĩu no akĩona ũrĩa ahana. Nĩ twathakaga kĩndũ mũbira wetagwo combo. Combo nĩ kũingĩrĩria mũbira gatagatĩ wa magũrũ. Na niĩ ona ingĩgereria kũ Germany ndingĩtumania magũrũ. Na mũthako ũyũ wathiaga waingĩrio mũbira ũtahutie harĩa mũkwĩranĩire, ĩyo nĩ mbara na ũrahũrwo nĩ mob, na mũrathaka ta ihĩ 50.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩ mwakĩona ciwa no ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Ngĩkania ngoro kũinama. Amen. Hallelujah. Ngĩmenya ona ndaga gũtumania magũrũ. Ngoro nĩ ndumanu. Kaba gũtumana ngoro. Tiga na magũrũ. Amen. Tumana ngoro. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tondũ ngoro rĩ ngũmania kũingĩra cobo. Tiga na magũrũ. No icio ikũingĩria mũbira na ikũhũre. No ngoma ngĩkũingĩra cobo ya ngoro. Wendo wathira. Bwana asifiwe. Rĩu nĩndakĩũmagĩrĩria na rĩmwe ngageria. Bwana asifiwe. Nĩ ciakenaga mũno tondũ nĩ ciamenyaga direct. Mũbira nĩweka atĩa? Nĩwaingĩra. Amen. Kũrĩ andũ megũkũ Germany mahana tandi matingĩhota gũtumanio magũrũ. Magũrũ ma wĩra, magũrũ ma bamĩrĩ, magũrũ ma ruo, magũrũ ma ciana, magũrũ ma thuri, na koguo ngoma. Haleluya. Nĩ aramahũra kĩrĩio. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ maratumana tondũ Ngai arauga marĩa matahotekaga nĩ mũndũ nĩ ndĩramahota. Uga ameni. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩndakĩgeire style ya kũmahinga. Ndũkende kũmenya ndamahingaga atĩa. Bata ndamahingaga. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩra ũcio ũngĩ ndũkamake nĩ magũrũ mataganu. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai ũyũ aneka manene. No reke ngwĩre thĩna ũcio rĩ no wa kahinda kanini. Maruo ũragerera rĩ no ma kahinda kanini. Ngai aregete Amoabi mogĩrĩre Isiraeli nĩgetha mamenye kwĩ Ngai ũhotaga. Haleluya. Nani rĩu nĩndakĩnenehire ngĩra Ngai magũrũ maya mataganu Mwathani nĩ ndĩrenda ũthamake na nĩ ndĩrenda warie. Ngai nĩ mwega na reke ngwĩre twĩ secondary Ngai nĩ acokagia mahoya. Gũgĩũka nyamũ ĩtagwo kana macindano metagwo catwalking. Uga catwalking. Catwalking nĩ gũcenjia mũthiĩre na ũrĩa ũthiaga. Bwana asifiwe. Na yakwa nĩ nacorarĩ. Na ndakwĩra nĩ ndĩ gĩkombe gĩa catwalking. Tondũ adjudicator meciria ũyũ nĩ style na matiũĩ nĩguo nyũmbĩtwo. Haleluya. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Amen. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Tuma macindano macio tũgĩcoka gũkĩgĩa macindano mangĩ metagwo ma kũrap kana kwanjia ũrĩa ũtaragia. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ngĩyumĩria rĩngĩ tondũ ndĩnacorarĩ. Ngai nĩ mwega. Ndoka gũkwĩra onawe wĩna coro. Gĩthiĩ ũcio ũngĩmwĩra ndĩna coro. Ũndũ ũcio wonaga wĩ mũritũ mbere ya Ngai, mbere yaku, maitho-inĩ ma Ngai nĩ ũndũ mũhũthũ. Bwana asifiwe. Ndathiĩ
Daria ona ndiarire ciugo igĩrĩ. Ngai nĩ mwega, makiuga ũyũ matirĩ maigua mũgambo ta ũcio kuma rĩrĩa mombirwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega, ngĩinũkie kĩheo gĩkĩ tondũ nĩ ndamenyire marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ahotaga. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega, koguo ũndũ ũrĩa ũragerera nĩ mũhũthũ maitho-inĩ make. Ngĩrire andũ a Gĩthũngũ na no ngũmwĩra, Ngai ndandiiraga na ũndũ mũhũthũ. Ngai oĩkaine na tũmũĩ nĩ kũndiru na maũndũ maritũ. Bwana asifiwe. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa Bibilia kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro, Ngai onekaga igũrũ rĩa kũndiru na maũndũ maritũ. Kũndiru na andũ matathiaga akamahonia, andũ mataiguaga agatũma maigue maũndũ marĩa mũndũ atangĩka, akariũkia arĩa marĩ akuo, ũndũ mũritũ mbere ya mũndũ. Haleluya. Na nĩkĩo nginya ũrona thĩinĩ wa Luka ĩyo twathoma, after Ngai arera kana kau kana mwanake ũcio gĩana kũrũgama gĩana kwĩhanda, marauga atĩ andũ acio makĩihũrwo nĩ kĩmako. Amen. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai ekaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ. Ngai ũyũ ahingũrire Sara nda yake ona e mũkũrũ. Ngai ũyũ watũmire Hana agĩe ciana 5. Amen. Ona mũhingĩte nda ekaga maũndũ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Ũyũ ti mwaganu, wamwĩhoka ndũngĩcaya, wĩhokeku wake ti therũ nĩ wa kwĩhokwo. Bwana asifiwe. Ona kũu ũratwara maũndũ, ndĩmwĩrire kũrĩ ona mena maũndũ, tiga gũtwarĩra mũndũ mũthuri waku, na ũrĩa ũratwarĩra onake nĩ ateire wake. Ndamũteire nĩ ũndũ arĩ mũhũthũ, nĩ kũritũha. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Rora kũrĩa ũrathiĩ. Nĩkĩo Ngai arauga, for men, with men, it is impossible, but with me, it is possible. Sema amen. Ũndũ ũrangenia wa mũtumia ũyũ warucĩte mwanake wake. Mũtumia ũyũ ararĩra na agacakaya kiumia kĩmwe, no na acakaya na arĩra, ndonire ũteithio, na ũndũ ũcio ũkĩmũritũhĩra mũno. Amen. Na andũ makĩona rĩu ũrĩa gũtigarĩte nĩ mũndũ ũyũ kĩrĩa twĩkaga, mũndũ akuĩte no kũmũthika tũngĩmũthikĩra. Bwana asifiwe. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ waritũha mũno mbere yao na matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, no nake Ngai aihũrĩtwo nĩ tha. Bwana asifiwe. Nĩ aragĩa na gũcera. Ndĩrenda kuga atĩa, hĩndĩ ĩrĩa tũritũhĩirwo, ta rĩu kwĩ mũndũ wa sociani ũritũhĩirwo nĩ maũndũ, ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, ũritũhĩirwo nĩ ciana, ũritũhĩirwo nĩ wĩra. Amen. Rĩu maũndũ maya akamacokanĩrĩria wega, akamekĩra ithandũkũ nĩgetha akamathike. Amen. Tondũ ndangĩhota kũndiru namo, no ndagĩũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũtanathika bamĩrĩ rĩ, ũtanathika ciana rĩ, ũtanathika mũthuri rĩ. Hallelujah. Hena divine visitation. Bwana asifiwe. Already mathĩte
guthika mwanake uyu na magakinya o haria gatuyo kohoro Jesu aragia na kumira na umira Jesu akagia na kumenya kieha kia mutimia uyu ira ucio ungi Ngai nĩ oĩ Bwana asifiwe. Ngai nĩ oĩ tondũ nĩamenyire kĩeha kĩna mũirĩtu ũyũ ndoka gũkwĩra we ũinamĩte ngoro we ũrathĩnĩka we wĩna ruo. Amen. Ngai nĩ oĩ andũ no mage kũmenya kanitha no age kũmenya no Ngai nĩ oĩ. Hallelujah. Ũndũ wa kerĩ maandĩko mauga Jesu akĩgĩa na kũmũiguĩra tha. Thutha wa kũmenya maũndũ marĩa mũtumia ũyũ aragerera ona kĩeha gĩake aragĩa rĩu na kũmũiguĩra tha. Ndũkire gũkwĩra mũndũ wa sociani kũrĩ Ngai wonete na nĩakũiguĩrĩire tha. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũragerera kũrĩ na tha cia Ngai. Haleluya. Andũ no makũiguĩre tha no kĩrĩa mangĩka no gũgũthikĩra maũndũ maku. No Jesu akũiguĩra tha no nginya eke ũndũ. Ũndũ wa gatatũ atĩ Jesu mũiguĩra tha akĩgĩa na kũhutia ithandũkũ rĩrĩa rĩakuĩte mwana ũyũ. Bwana asifiwe. Ngai agĩa na gũtuona agĩa na kũigua no nginya eke ũndũ. Amen. Mũini wa rwĩmbo akĩinana nĩ araugire atĩ no mũthenya ũmwe ũkĩaga Ngai ageka ti kaũndũ Ngai ageka. Bwana asifiwe. Gũgĩkia mũthenya wa mathiko Ngai agĩka kĩũndũ. Haleluya. Ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai aiguana ona na kũiguĩra tha no nginya angĩka kĩũndũ. Ndahoya ũmũthĩ thĩinĩ wa sociani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa mawĩra maitũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa maũndũ tũragerera Ngai aroeka kĩũndũ. Bwana asifiwe. Ndĩmwĩraga na ndamwĩrĩte Ngai rĩrĩa onire nĩ ndaciarwo na ngĩciarwo na ngĩikio gakatoni nĩgetha ngateo tondũ ndirĩ muoyo na ndirĩ na mahĩndĩ na ndirĩ na nyama hana ta ithangũ. Amen. Na mandagĩtarĩ makĩĩra maĩ mamũthiĩ ũgethe mwana ũngĩ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na magĩndikia hau reke ngwĩre he kĩũndũ Ngai arogwĩkĩra kĩũndũ thĩinĩ wa gakatoni kau. Ngai akĩhe mwĩrĩ wakwa ũcio marauga ndũrĩ mahĩndĩ ũcio marauga ndũrĩ nyama. Ngai akĩũhe hinya wa gwathimũra makĩmenya nĩma mwana arĩ muoyo. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ onawe makũigĩte hau makũigĩte Ngai aroegocithia na kĩu marauga gĩtirĩ muoyo. Haleluya. Na ngĩtũũra tondũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ niĩ ũyũ mahĩndĩ macio nĩ mahote kũnyitĩrĩra thuti na to thuti nĩ thuti na kana kayo. Nĩ mwana ciamanite na kana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tondũ Ngai. Amen. Maũndũ marĩa maritũ amatũmaga magatuĩka ma kũhũtha.
ndahoya ũmũthĩ arĩa manogetio nĩwe Ngai ndagatũme maume hau ũtathimũrĩte mamenye nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ nĩ kĩwe ndũri ũcio ũngĩ nĩ kĩwe amen abata gwathimũra ĩtũtiugire arĩa mahana matiũĩ ona ndĩ gakatoni-inĩ ndiũĩ kũhotwo amenya ũguo gatiga stress Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega Ngai agĩka kĩhũto na agĩcokeria mũtumia mwana wake maandĩko marangenire tondũ rĩrĩ marauga nayo ngumo ĩkĩhunja kũndũ guothe na andũ atĩ makiuga atĩrĩrĩ tamenya Ngai nĩagĩte na gũcerera mũtumia ũyũ ndamaka kũrĩ andũ ũmũthĩ matuona mweri ũyũ wa gatandatũ matuona Dithemba nĩ makauga nĩma ũyũ nĩ mũcerere Bwana asifiwe nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa Ngai agũgwĩkĩra Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega rĩu reke tiga itangĩmenya nĩ acio maugĩte ndirĩ ho anokorwo megũkũ na nĩ maritaire Ngai nĩ mwega Bwana asifiwe no ũmũthĩ rĩu atĩ nĩ nyitĩtwo ciani ndĩrarĩria andũ mĩburo ya thĩ na ya igũrũ kwĩ Ngai matu-inĩ Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega ũmĩrĩria tondũ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ harĩ Ngai Bwana asifiwe ngĩũmĩrĩria cobo ngĩũmĩrĩria mathĩna ngĩũmĩrĩria gũtigwo nĩ arutani na kuga matigũthomithia Bwana asifiwe makĩriganĩrwo hakiri tio maheanaga Ngai nĩ mwega atirĩ ũru nao Ngai aromarathima Bwana asifiwe na ngĩikara na ngĩthiĩ ũguo na Ngai nĩ Ngai atĩ ũmũthĩ njerekeire kũmũhe gĩathĩ tondũ kwĩ Ngai Bwana asifiwe amen moko macio matangĩanyitire kĩndũ atĩ ũmũthĩ maranyita microphone magũrũ macio matangĩehandire haleluya ũmũthĩ nĩ programu ĩraihũra atĩ ndingĩthiĩ kũrĩa ndĩretwo tondũ programu nĩ njihũre ti magũrũ maremetwo nĩ gũthiĩ ndahoya ũmũthĩ Ngai arogũcerera Ngai arogarũrania ũndũ ũcio mũritũ aũtue mũhũthũ Bwana asifiwe tondũ kwĩ Ngai Mwathani agocwo nĩ wega kwĩraga Ngai nĩ wega tani ndĩmwĩraga nĩ wega Ngai tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ ta ciamani ũrahunjia haha mũngiumire inyuothe no rĩu tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũguo ndĩraria nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrathiĩ mũkindĩrĩtie Ngai nĩ mwega maya akĩrĩ magegania ũndũ ũcio mũritũ-rĩ ũkĩrĩ wa magegania Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩwona atĩ nĩngenagĩra Ngai na akagoca Ngai tondũ andũ niĩ ndingĩriga rĩrĩa andũ arĩa ũngĩtinda ũkĩra akũhanaga ũũ ũbataga kũmwĩra ũcio gũthiaga taragwa ĩ nĩwe Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega ũndũ ũcio mũritũ nĩ mwega na wĩna gĩtũmi Ngai Bwana asifiwe amen
nĩ wega gũtaũkwo Ngai na kũmenya Ngai. Ngĩrĩkia nĩ atĩrĩrĩ andũ a Ngai, atĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. He Ngai, na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndamenyire ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, na ngĩritũhĩrwo mũno hĩndĩ ngĩhunjia na kũrĩa gĩcagi. Rĩu ndĩ kamwana kanini mũno ngĩgĩtwo kũhunjia Nairobi, ndikuga nĩ kũ. Na ndetwo kũhunjia Nairobi, andũ makĩheo namba makĩhũrĩre mũhunjia. Bwana asifiwe. Koguo tũkĩrĩkia na tũkĩrathimwo, makĩheo namba ya mũhunjia, mahũrĩra ũrĩa waheirwo namba ahũrĩra, ndauga halũ, akĩigua nĩ ma. Ũyũ kũringana na ũrĩa ngwĩrĩtwo nĩwe ũ na ũrĩa araria, itireka atĩ, itiratwarana, ona itirakuhanĩrĩria. Bwana asifiwe. Akĩrenga agĩciria nĩ namba ahĩtania, akĩhũra rĩngĩ, akĩigua noni. Bwana asifiwe. Ndaruta ũira na aruta ũira, akĩigua mũhunjia ũyũ tondũ ngwĩrĩtwo na ngatarĩrio rĩ, ũrĩa araria rĩ, araria ta mũndũ wĩkĩte atĩ, nĩ mũĩ nĩ atĩa. Bwana asifiwe. Na mũndũ ũyũ nĩ eyũmĩrĩirie akĩmenya atĩrĩ no akũnjũria, kĩnjũrie mũhunjia, Ngai wĩkire atĩ. Na ningĩ mwĩra reke ngwĩre, we nĩwe wamenya nĩ njĩkire atĩ o kĩroko. Bwana asifiwe. No ndetereire ndĩmũrĩkĩrie, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kĩna kĩnjĩkire atĩ. Ndetereire ndĩmwĩre gĩtũmi. Bwana asifiwe. Tondũ aigua na athikĩrĩria maona ũyũ mũhunjia nĩ mũrĩu. Bwana asifiwe. Arĩa matagucagia irio narua gwĩka atĩ nĩ kũnyua. Bwana asifiwe. Rĩu ndetereire ndĩmũrĩkĩrie, ndĩmwĩre nĩkĩ nyuire, tondũ ona cũrũ ũngĩnyua mũingĩ mwĩru nĩweka atĩa? Chai ũngĩnyua wĩna cukari mũingĩ ũnyue mũingĩ nĩweka atĩa? Bwana asifiwe. Na ũguo nĩguo ndatĩrire ũkĩhunjia gũkũ Nairobi. Bwana asifiwe. Thuti ndatũire hũrĩte bathi na itagũtũmĩra tondũ yakĩrĩ o ĩmwe, yatĩrire ũguo. No ngĩra Ngai tondũ wĩ Ngai, Mwathani nĩ ndĩrahoya ũrĩu ũyũ waku ũgathamaka Nairobi hĩndĩ ĩmwe. Rĩu ndikĩrĩ Nairobi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. No mũndĩria wa kũhunjia ndoĩ nĩ tũĩine na ariũ a nyina na nĩ elders gũkũ Nairobi. Nake Ngai tondũ nĩendaga kwĩgocithia ta ũrĩa kwĩgocithia na inyuĩ. Bwana asifiwe. Unfortunately, mamu wao agĩkua na nĩ elder mũndũ gwĩtagwo Ihũrũrũ. Rĩu tondũ elders aya brother ciake nĩ manjũĩ, magĩtuĩka Sunday na makĩra mũtungatĩri wao, twĩna mũhunjia tũroka nake hĩndĩ ya maũmbũrezi. Amen. No akĩmenya gĩcagi mũthenya wa Sunday maũmbũrezi maihũragwo ta rũrũ nĩrũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na mũtumia akĩrĩ o kũu, na rĩu tondũ mamu wao arĩ elder
nginya session-inĩ okĩte na rĩu metereire mũtungatĩri eke atĩa na mũhunjia ũrĩa ũroka eke atĩa akinye. Bwana asifiwe. Nake mũtumia aikarĩte handũ kona-inĩ metereire mũhunjia na ndoĩ nĩndĩ onierire. Bwana asifiwe. Ndigeke atĩa ndikathiĩ na ndikahunjie. Kwĩ Ngai ũhotaga. Bwana asifiwe. Kwĩ Ngai wĩkaga. Kũrĩ Ngai mũnene. Ũmĩrĩria macio yagerera, ũmĩrĩria ruo rũu, tondũ Ngai ndariganĩirwo nawe. Ndariganĩirwo nĩwe na ndarĩkanĩtie nawe. Ũrĩa atarĩkanirie nani na ndarĩ arĩkanie nani, ona ahana ũguo na ndakũrĩkanie nani, ndahoya ũmũthĩ ndakarĩkanie nawe. Bwana asifiwe. Ndakarĩkanie nawe. Bwana asifiwe. Nĩkĩo njũkire kũmwĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkinyĩire. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkinyĩire. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ. Thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, nĩguo yake barĩ yaku nawe tware. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkinyĩire. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ, ũtukũ wa mathĩna ũkinyie mũthia. Ndoka ũkũmbĩrĩria mĩnyamarĩko yaku. Ngai nĩ aiguĩte igũrũ na arauga ũmũthĩ
nĩarakũnyamarũra na ũkagũkũmĩrĩria. Kwĩna Ngai ũrahota, kwĩna Ngai ũreka, kwĩna Ngai ũrarathima, kwĩna Ngai ũrambararia. Arauga nĩagũtuanga mĩnyoro yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma matu-inĩ. Kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai areka thĩinĩ wa sociani, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa athuri aitũ. Kwĩna ũndũ mwerũ Ngai ũreka. Hiũha Mwathani, hiũha Mwathani, hiũha Ngai ũtũthikĩrĩrie. Hiũha Ngai, nĩtũkĩrĩirwo mũno, nĩtũthiĩrĩirwo mũno, nĩtũcambirie mũno Ngai. Ĩtũrauga ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ harĩwe. Wĩgocithie na ithuĩ, wĩgocithie na mĩtũrĩre itũ, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie Jehova. Wĩgocithie rĩu, wĩgocithie na mũtumia ũyũ, wĩgocithie na mũthuri ũyũ. Lima Shatarabazaya, Lima Mayandarabazaya. Holy Amazia Jehova, Yajea Ngai, wĩonanie Mwathani. Tũtũire karia-inĩ tũgwetereire, but our days now, our days today, our days now, Lord. Mũthenya witũ nĩ ũmũthĩ. Nĩtũragĩa na kwĩhanda, nĩtũragĩa na gwĩtwara. Limba Katarabazaya. O Jehova, arĩa mohetwo nĩ mohoro. Ngai, tonya ngoro-inĩ citũ, tonya ngoro-inĩ citũ. Harĩria andũ aya Ngai, na arĩkorwo andũ aya mamenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, na arĩkorwo andũ aya mataũkwo marĩa wĩkaga. We worship you. Na arĩkorwo andũ aya mamenya atĩ nĩwe ũtũmaga ndĩtware, gũtarĩ ndawa, gũtarĩ Ramashatarabazaya. Na arĩkorwo andũ aya mamenya nĩwe ũtũmaga njarie. We worship you, Lord. Mekĩre ũndũ Ngai mamenye wĩ hinya, mekĩre ũndũ Ngai matũũre maugaga wĩ Ngai. We wanjeheririe thĩinĩ wa kĩnyararo, thĩinĩ wa gũũkĩrĩrwo, thĩinĩ wa kũmenwo Ngai, ũkĩhumba riri. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, ũgĩcerera andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Have your way, have your way, have your way, dear Lord. Have your way. Madafifolia wadilone madani menyaga vega Negoro siendo agadiku Mateo Saga Namakani Damadeno
Ukawe odito hilo ne motore. Ukagai ni aragweta. Dukomie goro. Veo tale waho noka na weha. Uka kigogone. Gai ni aragweta. Wewe mulo aluka. Toho e hamwe. Na gai ni areka. I can feel Goleo gai areka. I can feel Gwena do gaya Netera igwa kole ato. Minyololo yato aji. Elatu ageka. You are there. Come now. Okaleu. Okakwe gai. Ina wake ogona. Nyorada makaleu. Nyorada maka. Okawewe na mashida. Wewe okeleivo. Wewe dieneivo. Wewe tale mwono kuwe. Ni wewe ninaita. Wewe wewe yoi. Nafata wako. Oka. Dohoi. Whenever you are. Wewe nadwali. Wewe ogomejone shida. Dirade dia modu. Ogomejone shida. Oka. One. Oka. Now the altar is speaking. Dini dirade. Wewe na shida. Oka. Wewe modu advoka. Wewe na dinoka. Katika jina ya Yesu. Kigogona kia gai. Yetie yugidagia. Kigogona kia gai. Kina hinyomodo. Kigogona kia gai. Nigeka. Kigogona kia onavioleta kohonoka. Kuja kuna neema ya kuokoka. Okaveo koletu. Okeiwa kohonoka. Natoe okohonokatia. Oka. Whenever you are, just come. Oka. Oka. Wewe naduo. Just come. Wena hinda. Kigogona ile. Kigogona geke. Nikioge toala geke. We worship you, Lord. Thank you, God. Thank you, God. Oti wothe wi moko-inĩ maku na ũrĩa ũngĩenda githĩ to wĩke gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkania wazee wa kanisa wakaribia ũtangĩka nĩatĩ ũtangĩka we Mwathani marakara maku Kweo Dacia gune cia kweo Tuleta kuhoya If you are there Just come Oko we hauka Tukahigirizie Irathimo cia Ngai Here cia na Ino alitole Jesu naomba tukae hao wako hapa makuhiririe haha na matulie maruvu Veo kohota, oko do kohota, dokamake. Angiko we hapu, just come. You are there. Okay, he get it here. What you do, Gayata Geka. He is a miracle worker, Lion of Judah. He makes a way where seems not to be way. Gayuchena hina, on a hidden, Okawe, Okawe. Katika jina la Yesu, madhabahu inakuita, madhabahu inakunenea. We worship you now. Twalekelea hinya wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Somebody play now. Somebody play now. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Somebody call God. Somebody play now. Mũndũ nĩ ahoe rĩu. Ngai ndakamũhĩtũke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Mwathani thamaka, have your way now. Yana kwaria Ngai, yana kuonekana, yana gũtuaga maroho mothe, magongona mothe, katika jina. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you.
We worship you. We worship you. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ni salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani ananitesa, nitajipa moyo kwa Yesu. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Kuna wakuokoka, kuna wakuhonoka, kuna wakuokoka. Amekuja kuokoka. Inua mkono kama uko hapa na ni kuokoka. Kuna yoyote? Amen. Na tuombe. Elders, tabulukia imoko manyu hari andu aya. Maandiko marauga thiai kuri athuri a kanitha na atungatĩri mamuigĩrĩre moko, nakĩo kĩrĩa kĩmũthĩnagia nĩgĩkehera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo tweka rĩu, ũguo nĩguo tweka. Maandĩko maku marauga kĩrĩa tuohorete gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ kĩohore. Na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa Mwathani, tũkĩohorithia andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuohorithia mĩciĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuohorithia mawĩra maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuohorithia ciana ici, tuohorithia mũthuri ũyũ, tuohorithia mũtumia ũyũ, tuohorithia mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ. Mwathani, yana kũmacerera, wĩgocithie Ngai na mĩtũrĩre yao kũrĩa marumĩtwo. Twanjia kĩrathimo kũrĩa mathĩrĩirwo ndwari, twanjia kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa mohetwo Ngai, twanjia kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matarĩ thayũ, twanjia thayũ rĩu. Thayũ wa Ngai ũcio watũtigĩire ũromaihũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũu gũtarĩ thayũ, kũgĩa thayũ. Kũu gũtarĩ gĩkeno, kũgĩa gĩkeno. Kũu gũtarĩ gũthiĩ na mbere, manjie gũthiĩ na mbere. Mwathani marathime, ũmĩrĩrie ngoro ici ciambararie Ngai. Tũma Mwathani no mekĩre kĩũndũ kĩngĩ, kĩũndũ kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa maica mao. Magĩcoka gũikara thĩ, maikare na kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa mena macira. We worship you, Lord. Nĩ tondũ arĩa mena macira, wĩ mũtuanĩri cira na ũtuaga na kĩhoto. Mwathani, ndahoya ũmacerere na ũmatuĩre cira ũyũ. Angĩ Mwathani mokĩrĩirwo na makagũmĩrwo nĩ macira, macira manene Ngai. Matetere Mwathani, wanatũtetera matetere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩka wega na ũtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho. Amen. God bless you. Ngai amũike wega na amũrathime. Amen.
Kanitha rũgama tũhũthĩre Ngai ũyũ. Rũgama tũhũthĩre Ngai ũyũ we. Abana hũthĩra Ngai ũyũ wega. Hũthĩra Ngai wega. Ambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Thank you very much. Toria neighbor yaku kana gwe kindu anyita umuthi. Yes, ask your neighbor, he kindu anyita umuthi. Amen. Bwana sifiwe. Tukirikireria nigugia na a deep insight ya Roho Mutheru wa Ngai. Chairman, for the past services nifuataga muno service ile irathi guku toni ndite kigongona iki giakwa. Bwana sifiwe. Mwathani akoretwo akiaria uhoro wa vessels honor na akaria vessel yothe gwitikira kuruta wira ni gwika atia sade gitwareheirwo tuciko na uma ino turareheirwo plastic umuthi mwathani arehe yake ya kwionania ati ni ndirahuthira iria nie kwitikira huthire. Bona sifiwe. Umuthi ti ikombe ciarehwo ona ti thani ciarehwo arehe ucio tarahota kwaria ucio tarahota guthie akagwa tondu nietikira nani ni ngumuhuthira na nikio mwathani aria. Bona sifiwe. Si tumwambie abarikiwe. Habari. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Amen. Bona sifiwe. Thank you very much. Ngai akurathime na gwike wega. Ndiraigua nginya ta ndadanduka thiini wakwa. Bona sifiwe. Nani ndeyuria atiriri. Uyu arakurutire gwa katonine nigetha mwathani amuhuthire. We umuthiri nurahota kwaria na we muthaka na we na kila kindu nginya family na kila kindu onoroka wikuite thiini waku mwathani no akuhuthire as a vessel. It is a prayer for us. Bwana sifiwe. Nike tutungatire mwathani ngenaga ni chairman atwira kwa Ngai utungatira Ngai ti kwa hadhara. Bwana sifiwe. Oka kwaria cia Ngai urio waremwo ni undu aire maciaragane na riria guoko gwake gwatha watamburuka gutumaga thata yongithie nginyo kuri. Hallelujah. Mwathani nalikoro ngoro iria icucĩkĩte cianjigua ngĩmwĩta mũgarũri maũndũ makagĩra Ngai ũyũ ndarigagwo kũrĩa kũgarũrania ndarĩaga kũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragĩra nginya kũrĩa gũcikimanu na nĩoĩ kũgarũrania pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen. Ndarigagwo nĩ kũrĩa kũgerera. Wewe nengerana nĩ akumenya kũrĩa kũgerera. Either ni gakatoni kana ni gwa thimu kachiamani. Mungu atakujia. God bless you so much, our evangelist. May God continue increasing you. No thina mbere gukwa indo nyingi na kuria wathie athina mbere kuhumba magoti make ma kwendeka na kiugo giake giture thiini waku. Bwana sifiwe. Tumebarikiwa na nitwacokeria Ngai ngatho. Thank you very much for that moment. Haria tukinyite
Ngai amũrathime na mwĩke wega na tondũ twĩrĩ tu nĩgetha tũrĩkie. Number 1 nĩgetha njuge marĩtwa nginagĩra chairman ngũhoya andũ a media matwĩkĩrĩre media the next one studio matwĩkĩrĩra nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie. God bless you. Day the 15th of June 2025 at PCEA Society Church, hosted by our parish minister Reverend Albert Gekonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Society Church Fraternity. We worship. Guest speaker Sarah Wabui. PCEA Society Church, Oasis of Love. Thank you very much. Ni ngũmũtongorageria njĩtagwo Frank wa Praise na nĩhonokete Jesũ nĩ mwega thĩinĩ wakwa, nĩ athakarĩtie ngoro yakwa na wega wake ũkanjigana. Bwana asifiwe. Chairman, karibu sana. Asante sana. Makofi ya Wachira. Nigwetagwo makofi ya Wachira. Kiongozi wetu wa ibada umetuongoza vizuri na tutingeboeka. Wapi makofi ya mhubiri wetu Siwa? Wachira, hata yeye huyu ni Wachira. Wachira squared. Hata huyu ni Wachira. Makofi ya Wachira. Makofi ya Wachira. Bas, hata ananiambia sasa hako na mpango ya kuoa. Wauga nili. Tena kaja neka murogamira damra u ni haudike rogama no kawenda uko budha fio. I wish you well and we wish you well. In fact, he is the director of people with disability private university. Private university is the director. The director of people with disability private university is one of the director. Makofi yake. Bas. Tunakuishi vizuri. Hata hiyo mambo nasema ya Holy Communion siku itafika tu. Ni theological student. Tunamwombea mengi na mema. Mungu ni mzuri. Wapi makofi ingine yake? Asanti. Kama vile Wachira amesema, kiongozi wa ibada, sasa ni practical leo. Practical. Mundu tagio ni weko to nini? Hata ithirio ni wathimura tu. Wathimura wetuka kubehe kitu hau. Wathimura yathi ya guteo. Tamaka wathi ya guteo. No riganire we tamaka wathi yaku he. Okoro gekirio rowe. Kuisha. Wathimura tu. Andũ arĩa othe mena thĩna mahinyĩrĩirio nĩ ngoma mũrwathimũra kũrĩa guothe mũrĩ. Ngai aiguĩke. Na tauga maũndũ mothe marĩa monekaga me manene nĩ kaũndũ kanini mũno mbere ya Ngai. Ĩno wamenya ũrĩa wahanaga wĩ mũnini. Ĩno wamenya thĩna ũrĩa wanarĩa tiga no handũ atarĩ. Amũtonga kidogo wa ugana wale ndwarĩ mwega ũguo mwena matĩni ũguo. No ũyũ akĩrĩ mwega nĩ akĩraga tũratũ. Ĩno wamenya kũrĩa andũ maumĩte. Ta wĩrore hũra mbica kũrĩa umĩ. Wakamau namenya kũrĩa kinya kĩratũ tarora thaa ici tarora wĩra mwathani ũkwĩra mwathani atĩa. Gũtirĩ ũndũ mwathani atangĩhota gwĩka. Ĩtiguoi gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. Nginya maũndũ ma tũrauga atĩ ũhoro wa magana matatũ ma support ya Paris. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Na nĩkĩo twatongorio nĩ Mwangaza na twatongorio nĩ Central Greenfield nĩ meharĩrĩirie mũthenya wa Sunday mena thawabu. Just pass a simple matter before God. Gũtirĩ ũndũ mũritũ na gũtirĩ ũndũ mũritũ. Tarĩu mũragwa nĩ ũndũ mũritũ na rĩu twĩna ngari ya cukuru haha tũtongoretio nĩ atongoria aitũ cia rĩndĩ wakwa. Ta twĩkĩrĩra ngari ĩyo hau. Tarĩu mũragwa nĩ kũrĩ ũndũ mũritũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ haha? Ĩyo ngari. Women's Guild ĩno mũrĩgĩthiaga nayo kũrĩa mũkaringa andũ 14 seater tũkahe cukuru. Tũkahe cukuru tũkamarĩha. Ĩyo ngari. Harĩa nja. Ĩyo itũ. Ĩyo nĩ ngari itũ ĩyo. Ona ndĩrĩ thire. Wapi makofi ya Mwenyezi Mungu? Yeah. Inavuka. Hiyo ni gari ito. Hiyo ona ti ya gũkomberwo. Hiyo ni practical. Ni yetu. Hiyo ni yetu. Wacha tu appreciate our chair lady, our secretary, our treasurer.
Hebu tu appreciate, simameni kidogo, simameni. Tuitekere kwa appreciate atongoria citu na njara gwa mwaura rugama hau na Elder Moses transport transport na andu a bodi carago githaiga oguo marimo thank you na nie ndiho iyo baadhi ya kanitha wapi makofi ya Mwenyezi Mungu. Sasa walikuwa nasema juicy ati Ngai ikakiundu uguo ikakiundu ciana kuria ri mwaki ukihia moka guku othe kwena kwa ciana cia hamire makiuria atiriri kai guku we cukuru mari guku makiuria kai we cukuru riu morauga atiri marenda Nissan matirenda kugio marenda Nissan ya kumatonyagiria ciana iyo hau. Ngai amurathime na mweka wega thengio cia rindi witu no tutongoria wega Ngai amweka wega na obici yaku na hau niho mwathani witu atukinyitie. Thank you. Koguo ri ciana ni ciaumire guku muthenya wa Monday na igithie makomborete hakuhi nio maronire nyumba Ngai aramateithia muno na turagia na andu maroka matuteithia ni tukwenda kwa kinori the presence ya muheshimiwa Martin Wairofi na ni joe mamu wao maguku wiko uthiukere mwanako ucio na muheshimiwa uko akwapi. Oh, very good. Umwambie hebu tuwekea ile vitu aliletea kanisa yetu ya Sosiani tupeleke huko. Tuwekea hiyo vitu tuletewa, turarehiro bero ya mutu, turarehiro ya ngano, turarehiro mucere. Arauga ahe Sosiani to niko ciana irokite. Arahe Sosiani to niko ciana irari. Ithio twenda gutwara tutware, no tutire kundu kungi tugutwara children's home. Ucio ni muheshimiwa ararehire guku na ti muheshimiwa ati wa itura riri ni itura riri ria itagwate Margaret Molem o kibali tu viva ya Ngai oka gutiri undu ungi eto tuge arathimo ithio tugutwara no turareheirwo guku na ingi nyingi iguka koguo ni igutwaro tutware children's home na nguo ni ciokire thengio Elder Jane nitwaririe na nguo iguka nguo iria ciokire ciari nguo njega na iratu njega ona he mundu wendagia nguo cia ciana araire cio riu niki murauga inyui Ngai angenda kwiyonania gutire kundu atangegera endagia nguo akerehe nguo ciothe cia ciana guku riu niki urauga we Ngai angenda kwiyonania ati mwaki ta ucio no uke na gutire mwana wakuire aria othe monete thina 12 ni marahonire mwaki uroka na riu nguo ihana undu ungi irarehirwo nguo nyingi muno nguo njega itari ndaruku turera mwathani ni wega. The same note no kuga ati turakiri na keha twatigana Sunday muthenya wa Monday mumemba umwe wa kure Harisi no atutigire mumemba ikaraga haria thutha na ni twamwitaga rimwe kaigwa uga he kaigwa ni roho ni aroga tukamwita haha mumemba ucio atutigire na ira ni twamumagaririe already amezikwa huko wetagwo atia Kericho Mutaragon Kericho Mutaragon. Thank you ara mathira uturogamerera Elder Margaret na yo ndasi yake mathira uturogamerera ni araumagaririo wega muno wa Galilea ni muramenya wa Galilea aturaga hari oguo. Thank you Ngai ni aronire ni wega huruke ni aumagaririo na araumagario wega. We thank God no macakaya mutiokire wega na ni turapiru muno ni ndo wa docket ito ya registrar mariganeti haha oguo utiare kwega mutiroka ucio ni wega ni gutwikirira ucio ni atutigire na that is -1 out of our members -1 tugiete akwe mbere ya Ngai tuge ahuruke arohuruka uhoro. Thank you uguo niguo kurari na keheo giakwa ni kirakinyire kuma America ni kiaginyeire na kuria andu maugite tugayane tutingihotire nginya kugayana kiheo kiu tondu kindu kiria kiari hau wandegwa kiari special koguo tukihotire kugayana kiheo kiu ni kirakinyire kuma America na ngacokia ngatho na mwene kiheo
acio ari America ne goko atugeithie next time Ngai akorathime na gwike wega ne kuririkanaga ndungata ona gutia maguta na tuta maria utangiti matiki ungera gutia maguta God is good and all the times. Chema ndakeka. Ngai akurathime agwike wega. Ni honoketie ni mwathani ekite ngoro yakwa wega na thayũ. You put the challenged, so much challenged, my brother. Never have about you, never seen you, but you have charged me. No ekire kuhũthĩrwo nĩ Ngai ũguo hana na niĩ ndĩra Ngai. Watch his space. Ajira hoy. Okay, to hoy. No nyite guoko your neighbor. Your neighbor. Mwathani nĩ twagũtĩa na twakũmbarania atĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Igũrũ na thĩ nĩcigathira no kiugo gĩaku gĩgũtũũra tene ona tene. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra ya magegania. Thengio nĩ gũtũririkania you can use anybody. Na rĩu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona ithuĩ in our own capacity Ngai ũtũhũthĩre na njĩra ya magegania. Biacara-inĩ citũ Mwathani tũhũthĩre, kũrĩa tũrutaga mawĩra maobici-inĩ gatũrũmĩka Ngai tũhũthĩre na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wiki ĩno njerũ Ngai watũhe twoiga atĩ we shall be the head not the tail. We shall be above not beneath. Tũigaga thũ citũ nĩ igũka na njĩra ĩmwe no gatũrũmĩka Ngai ũgũcingata na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhoya Mwathani ũtũrigicĩrie na rũirigo rwa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani twarana hamwe na ithuĩ. Tũteithie Mwathani kwaga kũriganĩrwo ũrĩa watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũcenjagia macakaya magatuĩka celebration thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwakwambarania twagũtĩa twaririkana leadership ya kanitha ĩno, twaririkana the parish moderator, twaririkana the council of elders, twaririkana the deacons, the LCC na ciana andũ othe twamarathima nĩ tondũ we wĩ Ngai. Orogocwo baba na orotũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩtheru rĩa Jesũ twahoya na tũcokia ngatho. We may say the grace say to your neighbor, may the grace fellowship be now and forever. Amen. Have a blessed week. Bwana asifiwe. Ngai witũ aromũhe wiki njega, aratũgitĩra na atũmenyerere.
turaririkanio that kwina ibuku riri ria wa brother me haria jama radio